loads, stretcher after stretcher. Innocent civilians paying the price for their murderous leaders. Yes! We're already beyond the capacity of the system. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Twaikara nyũmba na ciana ciakwa, twetereire mbura ĩkie nĩgetha tume tũrugĩre nja. Nawe nĩwe mũkũrũ? Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na Wanjĩrũ nake na twana twĩrĩ. Ũyũ mũirĩtu. Wĩna mĩaka igana kairĩtu? 17. Na harĩa akĩagire kũhinga mũrango ũyũ ka mũndũ akĩmũrĩpwo ũtukũ na agĩtiga amwĩkĩra mũrimũ itagũtinda ngĩgweta mũno. Ngiona ndathi ngĩkora mũtumia ũcio nĩ abataire gũteithio. Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩgũra mũgũnda ũcio harĩa Ndinda na tũramwakĩra nyũmba thaka mũno. This is a story of Mary Wangari Waweru.
Mwathani ni tukenetio ni wendo waku uria tutugite naguo tha ciaku Mwathani irio tukinyireirie ni wega tondu uria wikaga wendo yugithagia we wi wama kiugo giaku muthamaki ni kiama togitikie ni kuri undu gikaga togitikie ni kuri muthamaki ucenje kukirehaga nikio muthamaki Thursday muthenya umuthi thini wacio muthenya umuthi thini wa baruthi wa Thau TV utogomithanĩtie haha hena gĩtũmi na kiene nigetha warie na ngoro ciitũ nigetha warie na meciria maitũ nigetha ũtũharĩrĩrie mahinda marĩa tũrĩ nigetha ũtũharĩrĩrie Mwathani igũrĩ gũka gwaku tona riganĩrwo mahinda mangĩ baba tokona tũgũtũra gũkũ tũkariganĩrwo muthamaki nĩ kĩrĩa twĩtĩire twĩke na tũgakorwo muthamaki tũgĩka no nĩ tũrahoya mũthenya ũmũthĩ twĩrũhĩrie ngoro ciitũ tũmbĩre muthamaki ngoro njerũ na meciria maitũ tũrahoya gũkũmenya makĩria gũtaũkwo makĩria nĩ tũhoya mũthenya ũmũthĩ tũkerie kiugo kĩrĩa tũkũaria Mwathani reke twari tũteithĩtio nĩwe na tumenye muthamaki nĩ ũhoro mũrikĩru nĩ ũhoro ũrabatara gũteithio nĩwe na Mwathani tũramenya andũ aya nĩ magũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrenda kwaria na mĩtũrĩre yothe ĩkorwo ĩ ũrĩa ĩrĩ tondũ nĩ ĩgũcenjia kana muthamaki nĩ merĩri yao kana nĩ mĩkĩre yao nginya mĩrutĩre yao ya wĩra Mwathani tondũ wa kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ Jehova nĩ ĩgũcenjia nĩ tũramenya nĩ ũregocithia nĩ tũramenya muthamaki nĩ ũkũhonokania tũmenya muthamaki nĩ ũkũhonania tũmenya muthamaki nĩ ũgũcenjia andũ aingĩ arĩa muthamaki matakoĩ nĩ megũkũmenya arĩa maronete ta makinyĩte mũthia arĩa marona ta matarĩ na mwĩhoko nĩ ũkũmonia we nĩwe mwĩhoko mahinda me mothe kana muthamaki kwĩna moritũ kana kwĩna mbara kana muthamaki kũhana atĩa kana muthamaki indo cina goro we nĩwe ũkanoka ingĩra gatagati twandĩkĩre nginya rĩera rĩrĩ manifest your glory and your power nĩ twakerio tugwa kumwathani tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ hũthĩra tũnua twitũ werĩire Musa atĩ nĩ ũkona kanua gake we wamũria nĩ we ũheanaga nginya tũnua we ugĩte thĩinĩ ibuku rĩa Luka atĩ we nĩwe ũheanaga tũnua twerũ tũhe tũnua tũrũ Mwathani Jehova tũhoya mũrango wa kwaria the door of utterance Mwathani rohingũka mũthenya ũmũthĩ reke twarie na njĩra ndiku Mwathani njĩra ĩno taũku njĩra tũkũritũha andũ aya Mwathani megũkũmenya nĩ taũndũ wagĩrĩire tũgĩkwerekereria ĩka ũrĩa ũrenda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Wow, thank you so much na tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hau twĩroreire na gũkoragwo ũrĩ haha oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria mathaa maya nginya rĩrĩ handũ wega thaa 8 tugacokia ngatho mũno ona nĩ we wĩimaga toro nĩ tondũ nĩ mabũrũri mangĩ thaa ici me toro no mũndũ agacagũra kwaga kuona toro ihinda rĩrĩa tũrũmĩrĩre na mũno makĩria topic ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ makoretwo marelaxĩte mũno nĩ maũndũ maingĩ na magagĩthoma maandĩko na makona maũndũ maingĩ no nĩ ũĩ hihi maũndũ marĩa mangĩ kana maũndũ mamwe ũrona magĩkĩka matirekĩka oro ũguo hihi nĩ ũrona maũndũ magĩkĩka hihi ũramona na muonere ũrĩkũ ndika nĩ ũramenya mamwe ma maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka thĩinĩ wa thĩ ti maũndũ ma kawaida nĩnjũĩ nĩ ũgũbatara gũkorwo ũkĩmenya ũguo na nĩkĩo ithuĩ twĩ haha nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kuona na muonere ũcio rĩ tugakwĩra gũikaire na kũrathio na nĩ ndacoka ndaririkana Reverend nĩ atũhutĩirie mweri wa 11 haha ũguo mũico-inĩ nĩ ho ũhoro ũhana rĩu koguo rĩ ndeciria ũguo ndacoka ndona ũrĩa maũndũ maikaire rĩ na still no kũritũwe matukũ ma marigĩrĩrio gũtuĩkĩte gũtigaku wakorwo kũrĩa ũkũritũwe na njĩra ciothe rĩu koguo nĩ wĩiguĩte by the way nĩ wega gũikara wĩiguĩte nĩ ũmenyanĩte nake hihi nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte hihi kangĩhuhwo no ũthiĩ hihi tokorwo wĩ hau na ũrĩaga na ũkanyua no ũkũigua tuorio ũguo ũmake ũria raithi ũkoretwo relaxĩte ũtegwĩciria maũndũ ta macio hihi nĩ ũhunjagĩrio ndeto ici kana we ũrerwo ũrĩa ũgũtherema no wega mbathe nginya ũgĩtherema ũmenye no kahuhwo wĩ mũtheremu no ũtonga ũcio wothe tũkaũtiga gũkũ ũgũtiga nyũmba ũtige ngari ũtige mũthuri ũtige ciana nĩhe mũndũ ũrori magĩtũ nĩ atũgũthũkũma rĩu rĩ mũkĩro kĩo atũgũtiga indo icio rĩu ũrĩa tũramenya nĩ wega kũbalance ndũkaingĩre kĩroho mũno ũriganĩrwo nĩ biacara ndũkaingĩre biacara mũno ũriganĩrwo nĩ kĩroho yes koguo nĩ wega Jesu angĩũka to mũthĩ no ũthiĩ kangĩhuhwo no ũthiĩ ũngĩkoma ta ruage gũkĩra rĩ ũngĩthiĩ kũ in fact nderia mũndũ ũngĩgũkua ti icio ta wakua wathiĩ hana atĩa gũkua ta gũtirĩ mũndũ tagakua agĩkorwo nĩ gekũhuhwo thaa ici tondũ gagĩkũhuhwo thaa ici rĩ no nĩ wega tũmenye ti andũ othe magakua ti andũ othe magakua
Udusho gini ati na producer gubuna tu akesa. You okay? Udusho gini ati neri weigwete atia kana uri toro. Ino gono ko uri toro no reci ni weigwete. Yes. Enueti andu othe magakorwo makimenya ni kuroko. No kuri magakorwo makimenya. Anakoja no wega bado kumugita matuko makurigeria wendo wa ingeni ukora wakorwo wendo ria naguo wa Ngai ona wendo ria naguo guthikiria maundu ma Ngai ona wendo ria naguo ka guthikiria show wikuo wiguaga ndurenda guthikiria show na nduramenya niki no uthii guthikiria indo ingi oro uguo wani urekora wi busy muno na tabari no ndwenda kume miss tondu he kaundu ya kwiraga no tondu ngoro ni iranthie kiregaga maundu macio ndirenda maundu mohoro wa muoyo-ini ri koigua wina kauthayo burani kwaje tiko ukaito nginya ni gitoro nginya no thikeri uguo nginya ukaito ni toro ugakora ni ucungire na history tisho ya history akora ni ucungire na inde o show-ini basi mundu maria marathe riu ni ndiramenya tukiuma haha tabari-ini ya muthenya wa umuthi he maundu maigano na ni ndiramenya ugukorwo wehereire na uko gitara we wa muoyo na ciuria cia rituhiirie andu ni ugithikiriria ri ukigwo ni giacoka kiu ni gikugiaga ni kiu ni giacoka that is it tukori horo wa Tutembe mugwanja no tureri horo wa bakuri by the way na no gatumere no tukuhuti horo wa bare no rathi na mbere actually ni tukuhuti horo wa bare no rathi na mbere ani turambiriria nayo na mandiko-ini ri kurerwo atia he handu igwetetwo mugundo uri kurigana na Bible no wao yana ruo ringi hihi yana ruo ringi ni maundu mariku marathie mahingite yes macio mangi maingi tuko tukimaria haha nyambe ndikanie na biru tondu ndamenya twambia uburu ndikara biru na muthenya wa Monday twari kuria konza na Reverend Broti ria hirwa ke anoint yes. na gicoka grace ke Ngai kimuingira makiria ke anointed andu Broti andu ingi muno ko ona angi matoe kana ya anointed ona angi magurite maja ni mwikire gane nyoni mwagire hakwa kidarecho ona hangi hatari haguru torangire he kuguru na reke ngwe ni kuri hinya wa ku anoint yes ndu ha mundu aguria Broti 16 ya wike 16 plots 16 orari hona mena bas 16 ni jaka muno we aya na bas 16 jaka muno akere gihoro ara ni ya wendo wow ni mundu we wendo uyu ira aguria Broti 16 ya wike wow koguo television no urabatara kwaririo yes riu koguo citigarite Broti nini muno by the way mundu rendaga konza kuma Madi ndireciria riu no kore gutari no kare hatari na ko mundu moroire 16 ya wiki umwe guo umwe arendaga inyanya arakaikara nyongere ingi inyanya anga ngirisi ni tiganite ende turangana na emwe ucio ni ndirabatara chimano moko kunjigirira kare tara we connect na Gracio na todura igwa irauma 1.3 million cash installment 1.4 million koguo akigiria 16 you can imagine the amount anyway leo ugekenda kugura na installment no 1.4 million wigirira deposit ya 200,000 icio ingiuri heka hora kwa ihinda ria mwaka umwe 200,000 ri wiki ino niguo turani na kindu gigwitwo discount ira to mahire ya 10% koguo ndeci gathira wega Monday twacoka kuria site koguo take advantage ko wina 100,000 waruta icio igana tukurutira ingi 140 iria cia 10% discount ukoro wena warike kugira deposit yaku ya 200,000 turone turakuhe 10% discount koguo ri 140 ikehero uguo koguo ate no unfraudira ate no to gwaka na tege guthie turathi no joigo uguo mara mkirwe na bere ta baro de kato da ore hau ndokae gwaka ate ugate ru ndi kugura ate ndi gwaka ate ni guthie beste yakwa yakagerio thibitari bro ni ndigwe no njakite rirake mari kuhona ate wahinyiririo ni mwiri ndu gwaka ate riu utigetie hanini uthie ate Jesu ni okaru ndi gwaka we komanja au wewe taka Gradis bata 16 na ndore igiriro na kamwe Gradis
guku Thayo Gardens rikugu aikoni ukwenda turahena 10% discount ati akoragura na installment 1.4 kehererio ngiri 140 ngiri 140 tukamba gukuigira cie deposit ukongerera igana nigetha ikaigana deposit kwa iko na ngiri igana haha ciikire nigetha ikoci cia deposit ukongerera icio 140 ukorwo weto rutite 240,000 kwa no ngiri igana urabatara kwamba gutuma nigetha cigane deposit to ni twakuhe 10% discount na uri nake uragura cash discount yake no 10% goka ngiri 130 na akiarihe na mieri 3 nigethetwo mundu wa cash icio ingi wona wari ha installment ngiri 200 ukariha na mwaka mugima na kundu kukurite muno muno no ni kuhana wega kuri kutikara wetagira gukore ni gukuru that is it kugu mundu urendaga aikorwo moroire 16 ri ngwiciria kindu gigitigarite ni kinini muno desi akoto tigitie protein nyingi no gatwendi akoto tigitie protein nyingi no gatwendi ni rari protein 84 so akorwo ni ukwenda protein between now and next week mundu witu igire igana riu ukorwo wi urikanithira deposit ngai no akuime mbeca mwaka mugima Rigo mundu ngeruga ati 16 mwathe na niguo deposit yemwe iradia kiongo we connect na Grace yo tondu Grace yo no irafuru umuthi Grace yo no ikuo kimia giki kuma toita maguta yes no ikuo itu riu andu ngingana gwaka bas onawe iyo tutrate maguta onawe igite deposit ndukungangana kurikia kuriha yes gwenda we namba ya thimu okay inbox tuvangane 0798 008 008 0798 okay inbox tha ici ngoikirie mafu tuma ngirisho igana tukuongereiria 140 ikorwo waiganithia cia deposit undu ucio korwo mwega nigetha ugwire 10% discount akorwo ni ukwenda safe ya kuiga mbeca documents title deeds birth certificates certificates cia shukuru ona ho gukuona mbeo ya 0798 008 ndikiririe na live streaming akona wenda tukave igongona ria kwimwe kwa imwe turehe ngari itu haha ndathiĩte maratu ne monire ngari itu kuria Ruiru Stadium Sunday ina monire timu itu na ni kambuni nĩ ndĩracerete ĩrĩa iratutwarĩte kuria Vietnam munene wa waraje ni sportire ngari itu kuria Ruiru Stadium no menye ndari kwari na nyuki no ha ndorori TV ni akimiona ingimotware site koguo ugera tuke site tukave igongona ria ku uhiki graduation mathiko na igongona rigiria muthemba mothe tukinyira kwetukira 0718 44 33 na ada hando hakuhumuka wo imanja wa bururi Cool Palace Airbnbs rucie tayari koguo no tugwethera handu hega ha guikara Cool Palace Airbnb heri togeta ginya kire ginya ndo mere na twikugiraga airport ndurabatara kwirehe haja ati gore to Cool Palace Jesus BNBs Limited turikugiraga airport ndari gwatiriri kare hara Genesis mara kumugite ngai seraga kiria the cool of the day kari cool yo ngai seraga nikoguri wike wegai waranirie na ithuĩ ndaukuhe namba iria irahuthika 0798 333 000 namba huthu muno makiri huthu muno 0798 333 ba ndurahota actually tuhurire wina kuu ugikinya airport gukora ngari itu hau ya no ruga maikinya airport makigiro hau ini kugu wa buku wina kuria ri twaranirie ri we uragirwo ya wakora ngari standby airport igakurehe wabici uratura ithua guku tutingioka mundu agioka kuona ginya cere kuna ikare andu aria matarahota guthii marindi na Mombasa vacation ri isi jira andu ona guthii Uhuru Park no vacation ona tigo ona no mwicire guthii kwaria handu na mutumia waku ona tariwega BNBs icio ri nona ni urathi no karuga ciira indo ciothe ni fanicitwo koguo to nginya muria nyumba no muge umwe tuguthi gukoma handu nja turie sapa tugithia na mutumia that is it tuthie heri mutu umwe tukwareria nyumba tuguthi handu BNB very good tukare hau toruga ku atoreria ku bas yes 0798 333 nigetha undu ucio korwo ri mwega riu reke tuingire nguku nigetha twari horo wa undu uyu wa mbere andu ni marona bara ikuria Israel yes na bare yo ndrecire ni guthuka ona makiria ni no magiria maurita macio muno by the koja ndeona rume ona tutanathiriria ri ni ukunyonagia horo ucio yes na undu uria ura makia na bare yo tutiu guthira ri tondu ni hindi riu yambitie gukorwo inene na ndoigo tondu ni ndirarumira bururi wa US muno no meri maratuma ya matharaita na kuria Washington kuratumira weapons nyingi ni rumire kuria Washington guthie kundu kuria Iran nayo ratuika
America nita irateithĩrĩria Palestine gukorwo ekihura aya gutiwikaine tatu ya kondo na California haha mai na thitima nenge na irio kuria kiria Palestine fact na thibitari iria ira operate kada na thitete gukoikia operate thitima patire gutigarite nta cia horio warora bare yo na wacoka ingira mandiko-ini igagutukania muno Palestine marugaga na maritaga Arab nations ga mamateithĩrĩrie na niwe nao ti ahuthu aingi ao niwe na maguta koguo mena indo riu gutiwikaine guguikara atia na no wega tuhutie maundu ta macio tondu ungiruthiriria mandiko ni ukuona hena similarity ya maundu maigano na makoretwo makihappen andu makama assume makahetuko ngoro ya kuria Russia ndire yathira ni aregire guthira niki kiu kirageria turageria ni sigino riko turageria kuheo and where are we Front no gatumenya atiriri na shuno toragia maundu mothe na nikio gatumire tukiha Thursday toriri horo wa biashara na magikena muno na marahokete muno ruto ratumira atiriri to balance ukiruta biashara ri uko wihariria kiroho na wihariria ginya ki biashara ndugakorwo uikare mwana umwe na nikucokera ringi ndukaingire kiroho kiingi na ndugo guruta ndo riri to no turutane maundu maya daisi turutane maundu maya uigwe mundu ngadigucoka kwendia nduka no wega tombe toyane caution na wani ati sho no tutirutana maundu maya ati nigetha mume kwanyu muthikaniza kuhoyaga kou muthe kuinuka by the way nigetha tari no tutiri mundu manigetha ugie guo kuko nigetha wetu atiriri tutirutana thiini wa sho ino ya baruthi haha nigetha tukomakie tutirutana nigetha utige kuruta wira we turaruta nigetha ono kiruta wira we harerie na tutiruga to nirabangite kuhika ni uga na mundu ucio ndate that is on actually na ndukoike ndukuta BS to no turaciruta that's the point ndio ndio akugira kinya ya poti na no turathi no turathi hari nditirite ya matuini kuo no nginya tuikare wega guko thi tigathi turia thini wega tugia na kanyamu tuikare wega thi na tuikare wega iguru so koguo no wega tuona ni uguo ningi nduga turewe hingaga tutira kore turekere mawe hingite no wega kwira ndo horo cio tandu kwira ndo matoroga makiuma wiki ino macoka wiki ino ingi makiuma no wega ona heaga time ya mahoya maria urahoire ri kuhinga koguo tutira heana maundu maturaheana nigetha uge atiri ndi koma kanitha-ini kana uthio komaga ngurunga-ini ithuĩ tuthii na doctrine iyo tuheana mukana nigetha ndukauge twahunjĩirio turerwo hakuhi guka ati marũri ni moneku matuko mane ma kurigĩrĩria niĩ ndirabatara gwĩka ũndũ rĩu nĩ kwĩima irio na kũrĩa ngeterere njoywo we na kuyuraga tiku ati ni guthi iguru kuu ni kwaga ugi kwacha tamamakie tondu andu mamenya andu ni mareita ito uguo ati anga ni depression ya anga ni ki mundu by the mundu eruta muoyo athiaga ku kiriki ufaruthi ni kirito na ni kihuthu tandu ndungihota kuga uhoro wa mundu ucio eruta muoyo athiiko tandu he mundu ngikutana eruta muoyo taru muiciri wa mutharabaini ri andu aria matigirwo moyo ni muiciri moyo athiriko yerero that's the point no mundu ucio ku mundu ta Samson ri mudadere sorry ti dada muiretu uria mai na keria muicori nigetha kurwo maithori tukio story yake na ndarira ri mesiri ya Samson athiriko isua no Samson iguru tandeka ya muico iria atanakua ni ririire Ngai na nikio thini ufukuria ahibiria ni 11 gugitarwo njamba cia witikio ta imagine ni maandiko makaima mama kagia njamba cia witikio ati Samson ni njamba ya witikio na ni toi Samson no toi ona makiboi no toi Samson ona kana kanini gigi Samson ndugitura Samson tonona kurikiriria kirikiriro kiande tugifata muno arikiririo ni na Ngai so mene mundu ucio no kone yoraga hau no ringi ata itwikanira rieke tana twikanira meririre Ngai so mundu ucio thiko koguo ndungihota kuwa exactly ata mundu ucio thie na finality ata mundu ucio ni akatia no nduri na guarantee ati we yoraga wathi iguru percentage nene no umisi iguru no henaga percentage no digo ta mundu ucio neke atia na hena ndigito kio uguo ona mundu ucio ndaika cia cia kutamuici to cio cia kurekerera meke ati hata kama kama no cirete ate Judas eiyarero mukore na menire re hiere yakana gika ati tuzauzoria njamba hiti ucio ro wagia muno atari to njamba cia witikio ikuja tigo
andiko agia fata hinya toi atire ho ko kwe mundu tuonaga agithikwo na tuwe arari mundu muru no tutue matuko make ma mwisho fre tuga iguru kwi makani gakorwo ku tuga kwi makani ithatu igakorwo iguru ke makania kia mbere niwe gukora iguru ta kumenyore wakinya usino kaho hokarube tare raya tatu mundu ni akuire na mene ne akuire to uguo tatu twi hatha ici kahuho na me tokugaronia miri twikore ni twabata so oyo na we muone mwege gai umukuo yathire ku story ya mukuforo de kyoto haru tuhanta do modu maciori tuhanta do modu maciori omenya foro tuga wakwa tha ici ri ni mwiri tuthika atiroho roho ndithikagwo roho wa kuthio akone roho wa mundu uria muthingu mundu ucio akua athia kwi Ngai immediately roho wake uthiaga third heaven mundu muthingu akwa roho wake uthiaga third heaven kimwiri tugatigwo nakio kimwiri tugaithika haria mbirira-ini hau mbirira-ini muri ucio ri weterire kahinda karia karumbeta gakahuhu nigetha karumbeta inde gakahuhu ri roho wake ukaharuruka oke haria mwiri wathikirwo mwiri wathikirwo ri hacomoke mwiri mweru ri unyitane na roho wake anego kuria kiuria na keru abati atungeki ana macinago ri roho wao ukonyithana na ki from here na ko yoragia Julieta icio tondu from here na gothomira fukuri ya Mos hando Ngai akagirira andu macinago akigwa inyumo ni mucina miri muno na kuga taru mundu ni akuo mureko no acinwo ri ti kuga kono muhono ko ndagithii iguru taro kirekera thiguru ti mwiri na ti roho wacinwo ni mwiri wacinwo na mwiri ona wa mundu muthingu wa thikwo ri ndukorwo hau ni ubuthaga oinema Tau mariko mugete atiriri matuko maria twarikie mirini mutugucuthira modo macio motheri twarikie mirini amuri hindi karumbeta kare ka mwiso mafuku makau ma mwiso makaguorio ri mariko mugete andu aria kuori makau makuria iria-ini akomuda kuri iria-ini kana taria mathire na ndege yakiria haria muragereire mukainini muno nginya mugeka ate muno tukaririkana ndege yo mukona yari serious yo yathire tau mundu akuire na kuna thire na ruina kirio nekengangire Mwiri wake no ndathikirwo. That's true. Ndathikirwo. Ona aria makiheagira nyumba. That's the point. Agatuika muhuna tiwe wagecina. Tiwe wecina. Ahera nyumba. Mundu ucio ndungiwa ndaguthiko tone ahera nyumba. Ona uria wathirwo. Urikana ona wathirwo kiganda kingithinka. Imagine. Tataru ndore mago iria-ini ri. Mama tutimonaga. No rutuko iria riu ri. Wakinya kaida konire karekereria. Agacomoka mwiri ungi. Mwiri ucio ungi ri roho wake uharuruke unyitane. Koguo naye haha macineirwo. Yes. Hau akaumira ungi. Nigetha meke atia mathi matungege no ithu twakwa turi huthu twakwa twi moyo tandu itu no kugarure kagaruru yagaruru ri nigetha tumutunge yagaruru tutikaheo teno twi nayo asa kaheo ingi itari ya gubutha iraturikania ruthingo ati hinde tugwathithia tugukinya ni gukuonia ri hinde no nginya kukwena kire tugwathie twathie kirima giki twakwa tuthiite tugwithi gucera ku tukamatari maundu matwika wega twathie ta kirima giki kia mitambaio ri haria tugwakinyanga haria Jesu guka twi nake ri tukinyanga kirima kiu ri kiature ri githondeke handu tugikara ri meke no ngiri imwe tugakorwo handu hau ri tuna meri no me Jerusalem kaharuka ukariera-ini Jerusalem ukariera-ini koguo tukaministaga Israel tugacoka tugathie kuhuruka haha riera-ini Jerusalem njeru nikio gitegicoka ngina Jerusalem yaharuka igioka haha riera-ini that's the thing koguo yaharuka haria-ini ri tukaministaga tugathie ho turaikara ku niguririkana rwimbo rugaga ngiona thi njeru na iguru rieru one uguo nicio nicio ci hau na riu koguo maundu maya marathi na mbere makiandikaga thaa ici maratuhariria matuko macio na no igatumenya tere twajire hatugetire baruni ciraniro iria Ngai eranĩire nĩ ciraniro cia nginya tene na tene twajiriria hau uria Ngai ugite Ngai ndehingicaga teke twone baruni tuthie Kĩambĩrĩria 15 muharu 18 we aya amuna kwina uhoro ndugakona ihenya ikara hau nigetha twenda kwamba kujiriria twende twajiriria uhoro wa bara ino twende kana igwete hena handu urahutania gukura ruirwo ri Bible ugite ni kwao no fati gukorwo nakuo
Kuringana by the way ya sure ni no ya kuraruyo to ni kundu kuraruyo ni kaundu kuraruyo ri no fatio corona ku atika kindu kiu no gituma mathiri turi rwagirwo handu hothe koja ma family kumiri yaya wori yaya ate oga Kĩambĩrĩria 18 Kĩambĩrĩria 18 15 verse 18 yes. Muthenya ũcio Jehova akĩrĩkanĩra na Abrahamu kĩrĩkanĩro akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩndahe njiaro ciaku bũrũri ũyũ kuma rũĩ rwa Misiri kuma kĩ rwa Misiri kuma we nĩ mwathire kuma rũĩ rwa Misiri tuge nĩ matũhĩngĩcie tũrakoria he rũĩ marathondeka artificial rũnene mũno rũngĩro andũ magĩra Facebook nĩ mekũruona he rũĩ rwathondekwo kũu Egypt rũnene mũno nĩguo rũcoka rũrutĩrwo maĩ kamagiaga kuma rũĩ rwa Misiri nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati kuma rũĩ rwa Misiri nginya rũĩ rũnene rwa kĩ rwa Farati nyita wega mũno kuma rũĩ rwa Misiri nginya river Euphrates hau ũcio nĩguo mũhaka ũrĩa Ngai ugĩte akahe Ibrahim na kĩu nĩ kĩrĩkanĩro nazati kuma rũĩ rwa Egypt nginya river Euphrates area yothe Ngai ugire kũu nganengera njiarwa ciaku ndere unyite wega nderu kuma hau ri rugendo rwambĩrĩirie ha Genesis nona nĩranĩra ũndũ ũyũ gwĩkokĩrwo nginya Isaac Jacob bado akĩarĩrio ri akĩrĩrwo the same thing ta njĩra atĩ rũĩ rwa Misiri nĩ rũrĩkũ nĩ river Nile tondũ Nile nĩyo twakorire kũu nene atĩrĩ barũthi na hani kwena mũndũ othe nyita nĩho ndĩreka gũtarĩria haha ũguo kahora nĩho ndĩroka nĩgetha ngonia haha tuga atĩrĩ tuga rũĩ rwa Misiri actually kuma river Nile rũĩ rwa Misiri ruothe rĩ rũĩ rwatariha ngũkũ nene rũkũthi rwa Biblia rĩ augĩte kuma hau rĩ nginya river Euphrates rĩ kũu nĩguo kwao and now the thing is ciana cia Isiraeli ikĩrutwo bũrũri wa Misiri rĩ igĩtwarwo Kanani rĩ merĩirwo Kanani na mekĩrwo makinya kũndũ kũrĩa na makinya kũndũ kũrĩa bũrũri wa Kanani rĩ matiagaire mũgũnda wothe tondũ menya kwena andũ maikarĩte kũndũ kũu na rĩ maikarĩte kũndũ kũu rĩ kwena Afilisti na Afilisti rĩ marĩ na tũbũrũri tũtandikwenda gũtũra tũbũrũri tũtũ thĩinĩ wa tĩri bũrũri ithatũ atĩrĩ bũrũri ithatũ tobe twanjĩrĩ hau tĩri bũrũri ithatũ atĩrĩ ikaro hau nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũgũcokia ciũria ici ciothe 3 verse tũthomere verse number 3 warua gatatũ ndũrĩrĩ icio nĩcio ici athani arĩa atano a Afilisti na Akanani othe na Asidoni na Hivi arĩa matũraga irĩma-inĩ cia Lebanoni kuma kĩrĩma kĩa Bari rĩu maretwo athani kĩ atano a Afilisti athani atano a Afilisti na nĩguo menye athani atano rĩ kamwe karĩ Gaza ha Joshua wagwetwo Gaza nĩ barũthi nĩ wega tũmenye rĩrĩ tondũ maandĩko nĩ matariĩ maũndũ ma mothe rĩ maandĩko maruga atĩ ĩtagwo nĩ wega kũmenya ũrĩa maandĩko mugĩte ũrĩa wahetwo wĩra ũyũ wa kũnina tũndũ tũtũ tuothe rĩ nĩ Joshua Joshua 11 Joshua 11 mũhari wa 22 verse 22 na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Anaki bũrũri ũcio wa Isiraeli no itũũra rĩa Gaza na rĩa Gathu na rĩa Ashidodi nĩ gwatigarire andũ amwe ao so Isiraeli mere totally mwakinya bũrũri ũrĩa ndamũhe hinya na wathani nĩgetha andũ othe mekũmwo maingate no gĩthoma kuma atĩrĩ bũrũri chapter number 1 rĩ atĩrĩ bũrũri chapter number 2 rĩ o tribe nĩ yeragwo eni-inĩ andũ for example tribe ya Dan nĩyo yarĩ ndiri na Gaza no ĩkĩremwo ĩgĩtigĩria yathiĩ rĩ ĩkaremwo nĩ kũmaingata na Ngai Ngai ugĩte nĩ ngamaingata no makagwĩtĩkĩria Ngai magĩtĩkĩria maikare kũndũ kũu koguo nĩ tondũ gĩtũmi kĩu rĩ gwĩkorwo Aisiraeli rĩ matiĩgwateire bũrũri wothe kwĩna tribe ciatigarire Afilisti na nĩkĩo kuma hĩndĩ ĩyo Afilisti matũrĩte marũĩte no me kũrĩ Afilisti rĩ nĩho Gaza aumire tarumari athani atano Afilisti na athani mwathani ũmwe rĩ etagwo Gaza koguo matiingatirwo gũtũrĩte bara hĩndĩ ya Saũlũ rĩ Afilisti maroga na Isiraeli hĩndĩ ya Daudi rĩ Afilisti maroga na Isiraeli nĩkĩ maroga tondũ still me kũndũ kũrĩa kwarĩ kwao
no ndukariganirwo Ngai ugite ne kamanengera mugunda wothe Ngai ne ugite ne kamanengera mugunda wothe no ti anengera wothe ucio watuika kuma ruwe ruru wa Egypt ginya wa Euphrates including ginya gukora wiro tha ici Ngai ugite na munengera no matie gwateire na niko kumakia Farothi tondu mugondo ucio nukagayo ringi biblically speaking Israel nekagayo ringi to hende ya millennium ri na nigo to ukinya hau hende ya millennium ri ukithoma thini wa Ezekiel chapter number 48 no kona division ya land again ni makagairo ringi nigetha o tribe ri ya mukire kuria abati kwa mukira kuringana na uria Joshua ugite tado Joshua ni amagairio mundu kuria gwake no ruri wari we wane gwaku ri to ni nduge twathi kuria tugeta ku konza turari kwina mugunda we ni wane waku no hakoro ya ndume ku we wage kumaigata no aheirwo no kwina rwari muri kuigata tole ona gathi kuota that's the point mahiro mugunda munene wa bururi no ruri wagaewo ko matigota kuga itu ni haha ona tatha ici ona uko bururi ukerogo we kundu kwa gairwo kwa groups ya mama no ko ni andu ingi meku makete that is it no ko ikiri ni kwao ni gwatumia ko ikiri ni andu fulani no ri uri kwa andu gemikara kundu kuriko ugu ni gwo kwari kuria merirwo ni Ngai kone na andu angi na Ngai ugite ni kumaigata nigetha munyitire kundu ku no ru makia kwinyitira kundu ku koguo matora maroga na Filisti ndahothera Filisti party mutandu Afilisti ni okire kihutania na horo wa Gaza Afilisti magitura mahorana na Ngai kihothera munabii wake etagwo Jeremiah akiuga hindi mwone ngandi na Afilisti na matikaigwe karingi ugu ni Ngai ugire eno amenya Afilisti macokire guthira matigwikanire ringi hindi ya Jesu Kristo ri gotake na Afilisti maraigwikana macokire makihara makihukio makenino fio Afilisti magithira kabisa completely no Jesu hindi okire guku thiri Afilisti matire kundu no rule na Israel makimiss the mark tado hindi Jesu okire ri mafatie madisan no muhonokio wao oka na maga kudisani ri hindi mwagithie gifara Jerusalem akiririra no menya ruigire aishi ni mwamenya kaida kanyu wa ucererwo ne mwarigo ni kaida kanyu wa ucererwo akimera gutire higa regatigwo rigoro ariria ringi arathire uria Titus a Roman Empire 70 AD oriokire nagika Jerusalem uria mamurire ku na asinirwo gutire higa ria tigirwo iguru ria ringi na nikurikana kuma hindeo Aisiraeli makenje kuhurunjuka all over de nyima makenje kuhurunjuka maikoro matire kindu kimwe na ni majire kuhurunjuka no ndukariganirwo Ngai ni amenyete Aisiraeli makahurunjuka na mahurunjuka ri macokane matuke kindu giki kimwe maje gucokanirira na ni ho thini wa Ezekiel chapter number 37 Ngai ni arathite akiuga mahindi ri ni magacokanirira mahindi maya mari prophetic na akiuga mahindi maya ri ni nyumba ya Israeli no ni gokinya kainde cokanirire na ndimikire mahindi ma muoyo na Farothi thikiriria Aisiraeli mahurunjuka thi ngima ri kabisa ri weko matire hando hamwe ri 1948 May 14 Friday thaikomi Heidiria Israel yatukire nation na Arabs ne magiragia to matiendaga no hindi ni yatukire nation andu macokaniriire Aisiraeli tho magacokanirira ugitangathwo ni bururi kogo promise ya Ezekiel 37 ya mahindi momo igikinyanira Farothi aiko ona fi o Ezekiel 37 no akinyanira 1948 to wa mugunda Wairi hau aikoro guo niguo ngiranite ni magacokanirira na andu matiecire guo no kwanike ta mahurujukite thi ngima no magicokanirira aikoro ucio no akinyanire to wa mugunda ona wa mugunda to Ngai ngiranire no nginya uri kinyanira tando uria Ngai ugite uria Ngai akwirire Farothi warugama naguo no nginya uri kinyanira uria Ngai anjirire no nginya kuri kinyanira mandiku mugite gutire kigo giake aritie getari kinyanira uria ugite no nginya kuri kinyanira so 1948 niguo yatagathirwo egetuka nation dokariganero 1967 June 5 Egypt na Assyria makirwa bara na nation sigana na ciariho bara anduko sigana ithathatu bara Israel mahotire na mahotari menyitire ko na hane godo nyito ega muno menyitire West Bank makinyita Gaza Strip goko kuraruiro makinyitira na Jerusalem east of Jerusalem makigotera makenjo control after burial ya 1967
June 5 bara ya ndukũ ithathatũ Aisiraeli nĩo mahotire koguo makĩgwatĩra kũndũ kũrĩa na magĩtuga nĩo marathamaka but now Farothi 1973 ũkĩgĩa bara ĩngĩ ya Egypt na Assyria ngĩ na nĩtũkĩũĩ matakirwo rĩ feast ya Yom Kippur. Yom Kippur is a feast of atonement. Tado matai magahinde Isiraeli matai na maundu maingi magioka makĩma-attack October 6 magĩkĩgwa kũma-attack no Isiraeli magĩcoka kũhota. Farothi kabare no tũraria mara-attackirwo rĩ the feast of Sukkoth celebrate the feast of Tabernacles October again after how many years 50 years Jubilee maroka kũma-attack rĩngĩ na nĩ mara-attack Hamas. Ririkana Hamas ya formirwo rĩ 1987. Actually, no come back October 6th today. We are 12. It's 5 days ago. Yes. Around 5 or 6 days ago. Yes. Imagine. Na nema attack Hamas. The group gya terrorist. Gya formiro. No likana Hamas maji control Gaza. O likana tona 1967 ile nema control Gaza Strip. Na Israel after kurwa bara. No likana 1984 nema meni alikwe Palestine. Na tukariganiro Palestine hareki egwetetwo. Era higizeni na Afristi tado Palestine dereho neko introduce ro likana ne ametire furori ucio Palestine ne Rome 132 AD Rome ne o mametire Palestine ne o mamehire ritoriu ko dereho ne o mamehire 132 AD ne wo Palestine ya introduce ro lunyita hane hega muno ri neto na nituke are magithomete no moyo gwitukaga Palestine he thiuri nyingi agimakuga ni kuma Ismael agimakuga ni kuma Roti teniki nigitukanite handu haria na 1984 to Israel nigo ekire kineana Gaza ya jiko governor ni Palestine nigo makinanire hindi yo no 2007 nigo Gaza ya jiro control ni Hamas kunio mara me control kabisa na niona the history ogo nigo mara kenje ukata tado intention yao ni kwenda attack Israel kwenda attack Israel no ndukariganirwo na hanigo ndonyito wega muno Ngai ndarikite na Israel nigo tuthome hau Ngai ndarikite na Israel Romans 11:25 Romans Aroma 11 yes 25 tutiajireirie nika foundation turaba kuri hanini ko kurathi na mbere ario na aria ithe witu ndikwenda muikare murigitwo ni uhoro uyu wa hitho macokere ringi matiga marigitwo ario na aria ithe witu ndikwenda muikare murigitwo ni uhoro uyu wa hitho nigetha mutikae kuyona ta muri ugi hitho ni mutikae hitho ni ati andu amwe Israeli ni anyite ni kumia ngoro o nginya riria muigana wa andu a nduriri ukahinga gutonya thoma mo halu 26 yugete atia ni undu ucio ri andu a Israeli othe ni makahonokio andu a Israeli othe ni makahonokio ate siri mai atia ni makahonokio amwe othe niki o ta uria kwandikitwo atiriri muhonokia ni akoima Zayuni naguo horo wa kuregana na Ngai ni akaweheria kuma kuri Jakubu na kio giki nikio kirikaniro ona hau koguo Ngai ndarikitie na Israel kajokere rigi Farothi Ngai ndarikitie na Israel agenda yake na Israel ndirikite koguo nikiona omutho ni Israel kirwa bara Ngai ni empower Israel ano juria empower gatia na ni bara ora ye Ngai nake ni ndete bara not bara ciothe koguo namba area ya gentile ya kinyanirari no nginya Ngai agithina mbere na king koguo as we are talking koguo nginya how far tukinyite nditurona atiriri kurigana na Ngai no werigo mugundo ucio Israel that's Bible koguo no fatio kore control ko Israel kurigana na Bible Ngai ni higesaga acha that's a point na koguo Israel hota gutiga yeheria Palestine koguo
gaire completely gaire angiugo nduri ndehingicaga ndericukagwo na nuguo ndarikitie na toro uguo niguo niakama no nginya agakinyira undu ucio nehingia koguo uria ugite no nginya angikinyaniria we ai no nduma kodiru Aisiraeli makahonoka atia kabangeti uri Isiraeli ndokamake ciuri ici ciothe nitugucokia twi haha no hindi twambiriria ona tutirite kana foundation turari kunene ona tutirite record riu kiuria ni tiri baruthi thaici ni kurarwo no kurigana na Bible ni tuona aria mafuti kwa mai control ko kurigana na Biblia na Israel no kwena ndoge mekondo kou na aria mekondo kou ri on niki kuchukua JK format ri kina hidden agenda na hidden agenda ri on ko dina Israel na ndoge dina Israel completely ta ndoge ndagitikiria ta Israel mageni no completely ri no oneka ta hoto ni ngai na ngai ndarikiti na koguo ndangitikiria mundu magi mahanike tondu hena agenda yake na ni tukuona hari Israel makahonokera ndio merume kuru ni hau marahonokera ha no ndo cio ni ugiaga andu ingi muno na kiuria kiu kiana urio muno kuhonokio ku gutwika ni kuhonokio kwa muthemba uriku na ni othe hau ni ho turi na ni ho tugucokia ciuri ici ciothe ri ona ngiri kiutaria ndu ukona cio tondu kona ni gicokirio ni githirire hau koguo tona hena bara iho na bara no iho ri ani tandu wa handu mfati kwegwatira no rukiuria netire baruthi no guke pistirite no maiguithanie tari gero marira ri riu ona tutekwagiu ati kana maiguithanie ri onye kuringana uria marehitanira ri Israel ndoneka teratigia kindu mundu gukohereria iria kweheria thitima ku thitima kiria hitha itigo function ni kuga we muguraru ni uthire we atakwita ni ukue I don't know no umenyeru kiria gikuo ni kiria kia bara to nigo maburi maranyita kiria ona Kenya tu haria turi of course ndigo kumarogire this is not an operation this is war to win ginya kurukure tigiro tagituga ndandu wadwo nyuri hana ati marika war to win tiko lose war to win ndona munene wa kure Israel wa defense ali buketie sura uru muno now ru hena issue murathi na bara farothi dai story riria aria bothe mathite hizo ndeme head maturogera from Israel head maturogera kuma Israel ugithiurore www.templeinstitute.org kejokere rigi ugithio Google norore www.templeinstitute.org no one Israel makoreto makihariria gwaka temple we so makoreto makihariria gwaka hekalu now the problem is haria maira haria gwaka hekalu haria magaka hekalu ri nio hakito muthigiti tawdin hatataga domes of rocks na kirito mageto domes of rocks ri to niho hakito ota iria utagiro mahaki ma jino no ruri ithira muniri ori nyitite hado riko na rigaka muthigiti no marenda gwaka no me hau niho mugaga outer court yari ya hekalu yari ho iria thukangirio koguo no marenda gwaka hekalu na this for we turaria right now turaria indo ciothe cia gwaka hekalu ciothe ni thondeke in fact ginya kwena institute iraturi ni priest ora mati kuruta magongona na indo ciothe ni thondeke piu otiga temple ne fati gwokoha na nikukora roiro so koguo ifati gwokoku kuna bara paruthi ifati gwokoha omenye Jerusalem ri irwagirwo muno no menye Palestine muga Jerusalem ni capital city yao that's the thing now ari Jerusalem ni yao no muganiki na rumenye ru akirimaini kirimaini giki gakito mosque ri tarogera na mosque nyingi ni momore kule Palestine thino abale no nathi na mbere hau niho hena na riu mosque ino iguku ri umenye Jerusalem gwikire na thina ai niho menda gwaka na wayangire makite temple tondu riri makenda muthigiti wao muthigiti wao tondu ni oige kuria na nao mafati gwaka hau na ni moyo indo ciothe mena cio cia gwaka na menda gwaka na wewe faro tutuwe runeni ni Muisraeli kani ndio kama Muisraeli ngurigithania na ni gode mo pastor
ati ithuĩ twakĩte mũthigiti haha mwakĩte mũthigiti hau na niĩ nĩ tayari na indo ciaku nĩ njĩkĩte indo ciothe ndigĩtio hau ndĩa batara gwaka nĩ haha nĩenda gwaka na ĩno nĩ mbara rĩu nĩ mbara anga nĩ gwaka rĩu nona na thigĩrĩria ndũkariganĩrwo ĩno tempo maraka rĩ niyo maandĩko mugĩte magakithio nĩ Antichrist. Iyo nĩyo rĩu maandĩko mugĩte no ũkamakithia nĩ Antichrist. Thikĩrĩria ũbarothi tondũ andũ mothe metabombo nĩ tũĩ atĩrĩrĩ tribulation itanoka kana gutanoka mufinga Kristo atanoka he mbara irathĩtwo igoka he mbara irathĩtwo igoka. Did I understand you horo difficult times tribulation na great tribulation ni tuka hau barothi tuka hau nona tutembe tutondeka hau niho turokira no rure tutikinyete tutembe-inĩ ta tutanakinya tutembe ri he mbara ndangathe iguka na barothi tokonde weno tondũ mbara ĩno rĩ ĩtangathĩtwo thĩinĩ wa Ezekiel 38 na Ezekiel 39 tumetaga the battle of Gog na Magog. Gog and Magog irahutia Russia, Iran, Turkey, Germany, Libya, mabũrũri ma Arabs nations magĩũkĩra Israel. Ugo nĩguo maandĩko mugĩte na maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ magokĩra Israel mokĩra Israel rĩrĩ manjie kũrũa kũndũ gũkahũthĩrwo matharaita moru atĩ matharaita ma makahũthĩrwo rĩ ndũngĩhutia ũguo tondũ marĩtĩkaga time matarĩ mathathira hinya ta nuclear. Yes, ugo nĩguo maandĩko mugĩte nĩ maandĩko matarĩirie ndagũtwara maandĩko mugĩte ũgĩthoma Ezekiel 38 and Ezekiel 39. So barothi kwĩkorwo Ngai aratũharĩria gĩtandũ wa mbara ĩyo kwenda probability nene mũno ikorwo Ngai aratũharĩria gĩtandũ wa mbara ĩyo tondũ thaa ici mabũrũri ma Arabs nation mangĩnyita Palestine manjikũra Israel Gog na Magog gũingĩra. Now the funny part nĩ atĩ maandĩko mugĩte ikĩrĩkĩra chapter number 39 rĩ roho mũtheru wa Ngai akaneo Israel nigetha mateithie kwanjia kwĩmenya Israel kaneo Israel. Rĩu harĩa bũrũri tũtoĩ wega rĩ nĩkene kamba korwo twĩ gũkũ ĩrĩke kana tũgathiĩ kĩrũo kana ĩkĩrĩkĩra nĩho tũgathiĩra hau nĩho tũtoĩ kenjokere rĩngĩ tũtiũĩ kana ĩkĩrũo nĩho tũgathiĩra kana tũgathiĩra ĩgĩthiĩ na mbere kũrũo kana ĩkĩrĩkĩrĩra no tũthire kĩambĩrĩria-inĩ gatagatĩ-inĩ kana ĩrĩke tũthiĩre tondũ immediately yarĩka mbara maandĩko mugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩguo akorwo na peace treaty mũfinga Kristo no ũkeyumĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũgakorwo hotete kũnyitithania andũ marĩa rĩ mbara ĩyo mũfinga Kristo no ũkaumĩra nĩgetha athondeke kĩrĩkanĩro na Israeli kĩa mĩaka igana 7 kĩrĩkanĩro gĩa thayũ athondeka peace treaty mĩaka 7 nĩgetha kũgĩe na thayũ. Rĩu haha nĩho gũtuĩkaga barothi te kũgĩa na thayũ rĩ nĩ makahota rĩu gwaka temple tondũ nĩ kũhorera na tũtiĩkaga hihi nĩguo gũthiĩ nduga tũtiũĩ kana nĩguo gũthiĩ kana hihi nĩ kũrĩka tũthiĩ gwĩkagwo maũndũ macio tarĩ kuo kana megwĩkwo tũcoke tũthiĩ no ma nĩ atĩ mũfinga Kristo ndangĩũka twĩ gũkũ kenjokere rĩngĩ roho wa mũfinga Kristo right now nĩguo ũrathamaka gũkũ wĩkuo no mũfinga Kristo physically na mũnabii wake matingĩũka thaa ici no roho wake nĩguo ũraruta wĩra thaa ici nowe ndangĩũka thaa ici tondũ kahinda gake tigakinyu
Peace Treaty no baruthi mandiko mugite atiriri igathondekwo ya miaka 7 nigetha kugie na thayu na gatagate ga kugie na thayu ri koguo Israel makahota gwaka hekaru riu kira makie baruthi ni kimwe tathomere kuguri 11 mwari wemwe kuguriria 11 ya ningi nginengerwo murangi wa guthima wahana gataro thanju ngirwo atiriri thio thime hekaru ya Ngai na kigongona na utare andu aria marahoya Ngai kuo thi na mbere no nja ya hekaru utigane nayo tukamithime tondu ni ihetwo andu a nduriri ati nigire atia ihetwo andu a nduriri macokere ke fasio nigetha manyito ati ningi nginengerwo murangi wa guthima ni Johana egitha maini gia Patimo aronio ndugoka kuhanika onio hekaru ndikana gutiri hekaru au kirima ini kiu ni muthigiti weho na ni maraharia weka ki hekaru na indo ciothe ni haririirio make hekaru yao no ru Johana kionari arona hekaru ni njake ko aronio ni gugakwo hekaru yo no tatiga arafu ni ati erwo atia ngirwo atiriri thie uthime hekaru ya Ngai na kigongona ko erwo athime hekaru na gutiri ko ni gwakwo koguo keto ginya hau ni gwakwo to Johana ni amiona ona Paulo kendekera Thessalonike ri arugo mufingo Kristo akaingira hekaru nigetha auge hayo ta Ngai koguo hekaru ni gwakwo koguo ndingigiririo meaning he undu barothi uguka utume make either makihotane make kana maiguithanio make arafu na utare andu aria marahoya Ngai kuo niki kia hau ni hondirenda no nja ya hekaru utigane nayo ati nja ya hekaru utigane nayo niki ndukamithime tondu ni ihetwo andu a nduriri ru hau ni baruthi hamakagia ati hekaru yo mwana wana nja ndege undu weke atia auta kundu rathimu jake kanitha ite ndirakire mwana wana nja ndigathime ati ni onegeretwo andu angi na mekira kira makania ni ati uria marathima haria mabati gwaka hekaru ri mwana wana nja ri ni haria muthigiti uri meaning irafitio kwarathirwo Johana arathite kurafitio ati mwana wana nja haria muthigiti wakitwo hau ni hote mbokora tukate hau ni mwana wana nja kugwithia koguo ri hau ni mwana wana nja meaning igifit exactly mwana wana nja tiga inaguo wabitwo muthigiti irafit uria kurathitwo na turahuti gutonde tukuingira makiria haha eno introduction turaheana kabisa na niguheana basi icio ndo nyingi muno tugucithoma nginya unoge ni ndi handi haririe biu na mathaa ndina tamarugamire matirathi ni horo ri twe naguo uhuru ni muingi ni gwathiriria andu kabisa koguo ukona barothi atiriri mandiko mugahena koguo tona hena mufinga Kristo na ano nigetha muhai pastor ati niki atiga uguo tuthomere niko koguo rauga ati tiga weka ati ndio mana marimo ko thoma nigetha barothi matiko tarira rio gutariri tuthome Daniel 9 mwari wa 27 na frodi no gaduma menyete riri mwari wa 21 Daniel kende mwari wa 27 Daniel 9 verse 27 yes manaka ugemeiga yekere ati no nginya uriki diki horo uriko uyu undu tutetwajiriria Daniel kenda na ndio kwa ndio wenyete riri kwa murathi marahinga tha ici na kwa murathi marahinga hinde tribulation period kwa murathi marahinga hinde millennium sure ko no ega ndo differentiate ona fury ro hingite ori ora ukohinga ori ukahinga yes ndugeterere ugete undu muna nduhingite na kanaruga ugutigwo hau
we ndirikenda muharu wa 27 nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo nĩ igwe ũyũ aragwĩtwo haha rĩ nĩ Antichrist akagĩa na peace treaty nao na Israel ĩkĩtonekana nĩma nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ angĩ handũ ha kiumia kĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo na handũ hamo mwena ũmwe wa hekarũ rĩ nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya nake atũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Yo ni tribulation yo. Hai koguo toro ati agoka thondeke kirikaniro kia wiki imwe. That one week is week of years. Koguo ni miaka mũgwanja. Gatagate ka wiki yo ri miaka 3 na nuthu ri. Koguo miaka ya mbere na ho ni gukura ni gukura tokire to mbere gutari hau makeria. Miaka ino 3 ya mbere ri etwe mundu wa thayo, mundu mwega. Andu mamurumirire agetua mundu wa thayo. Aisraeli mahengeswo. Etwa mundu wa thayo. Nditawega muno. Nituthie hare thini wa Athesalonike wa keri igiri. Athesalonike wa keri igiri muhari wemwe nginya wa 4. First Thessalonians, second or the first? Yes. Second Thessalonians 2 verse 1. Verse 1. Yes. Atiriri ario na aria ithe witu ha uhoro wa gucoka kwa mathani witu Jesu Kristo na gucokaniririo gwitu hari we nĩ tũkũmũthaitha atĩ mũtikahiũhe kwenyenyio kana mũhahũrwo nĩ ũrathi mũna kana ndũmĩrĩri ona kana marũa merĩtwo atĩ moimĩte kũrĩ ithuĩ makoiga atĩ mũthenya wa mwathani nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũtikareke mũndũ ona ũrĩkũ amũhenie ona atĩa nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ndũgakinya ũhoro wa kũregana na watho ũtakinyĩte onake mũndũ ũrĩa mũregi watho ataguũranĩirio o ũcio ũtuĩrĩirwo cira wa kwanangwo mũregi watho nĩ gũbinga Kristo nĩ agokĩrĩra na etũgĩrie igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩhoyagwo nĩgetha ikare thĩ kũu thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai agĩtuaga atĩ we mwene nĩ Ngai agetua ugu niguo Daniel agetua nĩ Ngai hekarũ-inĩ koguo bado Paulo nĩ atarĩ nĩ gũgakorwo na hekarũ na mũbinga Kristo wekĩgĩra harĩ hekarũ-inĩ etue nĩwe Ngai nĩgetha ũgĩa hoyo haya aborũgamia hau nĩtũthiĩ Athesalonike wa mbere 5:3 Athesalonike wa mbere 5:3 Athesalonike wa mbere yes 5:3 o rĩrĩa andũ maroiga atĩrĩrĩ kũrĩ thayũ na ũgitĩri hĩndĩ ĩyo nĩguo magakorererwo nĩ mwanangĩko o rĩmwe o ta ũrĩa mũtumia ũrĩ nda akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũheo mwana nao matikahonoka koguo mũbinga Kristo agoka etuĩte mũndũ wa thayũ bũrũri andũ aingĩ matigakora nĩ mũbinga Kristo no tondũ agetua mũndũ wa thayũ agetua aranyithania mũbũrũri aranyithania kũndũ kwĩna mbara gũthire mbara thondeke peace treaty mĩaka 7 mweke 3 na nuthu rĩ agarũrũke athiĩ hekarũ-inĩ etue Ngai auge hoyo na ndũkariganĩrwo gatagatĩ keno mĩaka 3 na nuthu rĩ nĩ akoragwo acoke ariũkio eke torĩa Jesu ekire na nĩ mũnabii wake nĩ akarigaga ciama na nĩkĩo tugĩte ti ciama ciothe cia Ngai bũrũri no ũkĩhoerwo nĩ mũndũ hone no tuga tondũ wahona nĩ Ngai wakuhonia ti ciama ciothe cia Ngai na ti ũnabii wothe wa Ngai ti mũndũ ũngĩgwĩta marĩtwa makome matatũ uga nĩ Ngai nĩ tũrĩtie ũhoro wa divination haha nĩ tũrĩtie ũhoro wa thambe haha na ndũkariganĩrwo andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa kingdom of occult nĩ maheagwo ũritho rĩa gatatũ no makwĩre maũndũ mothe na matiarie maheni kĩnjokere hau no kore Maria kwanyu nĩ gakũi ona mũrĩigana ona ina mbeca cigana bengi na ndamici ona iria cimũhukwa kwĩre na kũhĩngĩce tondũ ũguo nĩguo roho mũbinga Kristo ũthia na mbere gwĩka atĩ rĩu athondeka peace treaty tona atĩrĩrĩ haha nĩho agateithĩrĩria aici nĩgetha make hekarũ no mĩaka 3 na nuthu haha gatagatĩ-inĩ hakagĩa na thĩna tondũ nĩguo akauga hoyo
we mwenyewe tari ngai no Israeli ne makarega mare gari o enyewe ri hau neho na fraude ni gwada unyito wega muno na ndo mathikeria haha haneho aka introduce number 666 gatagata-inĩ ka mĩaka ĩno ĩtatũ na nuthu no nĩ wega tũiguithanirie haha mĩaka ĩno mũgwanja-rĩ nĩyo ĩtagwo Great Tribulation the 7 years ĩyo nĩ 7 years nĩho harĩ ũkũragia mĩaka ĩno-rĩ tũtigakorwo twĩ gũkũ tondũ kĩrĩa gĩkorwo kĩharũkio gũkũ-rĩ nĩ marakara ma Ngai Ngai agũkorwo gĩitũrũra marakara make gũkũ nĩ tũgũthoma hau tũkĩrĩa Tutembe tũranjĩrĩria ĩno nĩ introduction tũkinya Tutembe nĩ tũkuona nĩ marakara makorwo magĩitĩrĩrio gũkũ na barothi we na niĩ maandĩko mugĩte nĩ tũkũrĩtwo gũitĩrĩrio marakara ma Ngai tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete Mwathani arĩa mamenyete Mwathani-rĩ matigakinyĩrĩrwo nĩ marakara ma Ngai nĩ magebutio marakara ma Ngai matanoka koguo mathugũta ma Ngai magĩitĩrĩrwo gũkũ tribulation ici Great Tribulation igĩũka he tribulations iria tũgeraga thaa ici hena tofauti ya tribulations na Great Tribulation kana Jacob's trouble kana kĩrĩa twĩtaga Great Tribulation ĩrĩ nĩ mĩaka ĩyo mũgwanja no tribulation iria tũgeragĩra gũkĩrĩrwo kũgera moritũ icio ticio ithanĩtio komacio nĩ matũkoya ma Ngai makarekererio gũkũ tondũ nĩ maregire Jesũ nĩ maregire kũmwĩtĩkĩra augire okire gũkũ nĩgetha tũhonokie akĩrĩhĩra mehia maitũ akĩombwo mũtharaba-inĩ nĩ tandũ witũ andũ maga kũmwĩtĩkĩra matũkoya macio makarekererio gũkũ koguo rĩu makorwo mũndũ ũrĩa metĩkia nĩ mũbinga Kristo asomoke arute wĩra wake etu mũndũ wakĩrĩa thayũ ũguo kabisa na matikũmũmenya ona Isiraeli matikamũmenya nĩ makahĩngĩcwo no makahĩngĩcwo makaigana ĩtatũ na ndũ no rikanĩtwo nĩ rĩero rĩrĩ thutha mbarĩ ya Gogu na Gogu-rĩ nĩ magĩitĩrĩrio roho wa Ngai Zakaria 12 maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ the spirit of supplication and the spirit of grace will be poured to Israel koguo makanjia kũhoya nĩguo kinya kahinda mahingũke maitho mone ũũ nĩ atũhĩngĩcire hĩndĩ akaingĩra hekarũ-inĩ auge ahoywo maandĩko mugĩte atĩ nginya Jesũ nĩ arathire hĩndĩ mũkona kĩndũ kĩrĩa gĩthahu kĩingĩra handũ harĩa hamũre mũmenye kahinda nĩ gakinyu no akĩri horo wa kahinda gaka ka Mwathani-rĩ ndarĩ kiugo ũrĩ rapture aigo ũrĩ second coming tondũ nĩ wega kũ differentiate hena tofauti ya rapture na second coming second coming tũgoka hamwe na Mwathani it is after 7 years it is after 7 years rapture nĩ before 7 years before 7 years nĩ kanitha waiywo na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ Revelation 4 yarĩ gĩgũrĩ rapture koguo Tutembe tũkĩmetherwo-rĩ kanitha ndĩrĩ gũkũ kĩnjokere rĩngĩ Tutembe tũtũ tũkĩmetherwo kanitha nĩ njũĩ koguo tũramethũrĩrwo hĩndĩ ya Great Tribulation actually tuo tũrahingũra Great Tribulations haya arĩa maragerera Great Tribulation nĩ arĩa matigirwo kanitha woywo acio nĩ agathu acio nĩ arĩa matigĩtwo acio nĩ arĩa maregire injiri nĩ arĩa maregire Mwathani nĩ arĩa matamwamũkĩrire nĩ arĩa maigirwo show teno ya baruthi makĩigwo nĩ marabatara Mwathani no makĩoa time kũrĩ oho banda mwe Kenya ihinda rĩrĩ oho ndiĩ ndĩrarĩkia koja Kenya nyambe hikanie kana njĩtĩkĩre Mwathani we hau nĩho rĩu kabisa koguo-rĩ haha kanitha gakorwo hoyetwo na nĩkĩona Johana-rĩ akĩona thĩinĩ wa kũgũrĩrwo inya-rĩ onire mũrango wahingũka igũrũ akĩigwetwo tarĩ na mũgambo ũtarĩ wa karumbeta ũka haha akĩambata igũrũ ũguo nĩguo kanitha ũkoywo tũkamba kuoywo koguo mũbinga Kristo namba 666 tũ tips andũ metigagĩra gwĩkĩrwo tũtingĩkĩrwo thaa ici kanjokere rĩngĩ tũtingĩkĩrwo thaa ici fraud tukahĩngĩcwo nĩ mũndũ gũtomakagio nĩ kwaga information ti gũthira atĩ ithathatũ atĩ nginya laptop nĩ namba computer namba 666 atĩ indo ciothe no kĩ rĩu kũrĩa nyumĩte rĩ he hĩndĩ macani mambĩti kũgĩa na namba icio ndikana andũ mena information iyo he gĩcizoni macani mahana ũguo ũgakora ithangũ rĩa icani rĩandĩkĩtwo 666 atĩ ithangũ rĩa icani rĩu andũ makamaka gũkarigwo nĩ kĩgĩkĩ Frauta rugi kugura ngari njerũ-rĩ ũkarera namba 666 ũgĩka atĩa itandũ nani ũgũthiĩ kũgũra ngari aingĩ matingĩgũra chati andũ aingũkire hau tarĩu nĩ ũgĩthiĩ kũgũra ngari ũtũgere yandĩkĩtwo 66A ũgwĩka atĩ na nĩ wakora tiguo atĩ hau atĩ nĩkĩra so nĩ wega andũ mataũkĩrwo na mamenye maũndũ maya nĩgetha andũ matige kũhĩngĩcagwo tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo mũingĩ mũbarũthi na information iraheanwo na information wathiĩ ũkĩigua ka information
no nduraga proof na maandiko ndohoto comment kanitha ko weruha na ni maundu mariko makora kanitha na ni mariko matagakora kanitha so miaketo eno etatu na nuthu faruthiri na ni tugucuthira makiria haha ri etatu na nuthu tokinya hau ni tuguona ri no na mufinga Kristo athie ko hekaru-ini auga hoyo aisire ni makarega kumuhoya na kumuinamirira tando maitiri roho wa Ngai na marega kumuhoya na kumuinamirira ri ni makarega kwandikwo namba ithatũ hathithi kana haha guoko niki tando Ngai ni akamaka andu ake nginya hindi iyo akamaka Israeli kuurio mugwanja mandiko mugite tiri Ngai kwi mahura akamba kurugamia nigetha mbia make Aisiraeli 144,000 ama maki na kiriga toma mama make ri nio makahuthira ta injili kuhunjiria Israeli hamwe na aireri aria makarekerio guku thini wa kuguririo 11 Musa na Elijah ni magoka tokinya bũrũri moke ate mambie Johana Mũbatithania ri arutaga wĩra na roho wao wa Elijah so no kora ko mũndũ tawe kana tani maitĩrĩrio roho wa ũmwe au parĩte roho wa Elijah ũrĩngĩ roho wa Musa mahunjie na mwe marĩko magwire ria makahunjia Jerusalemu tokinya hau moragwo na andũ makene thĩ yothe mona nĩ moragwo macoke mariũke mambate meroreire andũ makamaka mũno niguo marĩko mugite makamaka mũno haya ko hanĩka ũguo nĩ makamaka mũno Aisiraeli nĩ tandũ ũguo rĩ mahunjĩrio ũhoro ũcio rĩ matigetikĩrwo kwandĩkwo namba guoko na haha koguo kĩrĩa mageka maga kwandĩkwo namba rĩ magatinio mĩtwe yao niki Zakaria 10 gwete atiriri magacothĩrĩria Kristo uria wakwire mũtharabaini uria maregire manjie kumurira toria mundu angirira mwana wa mumwe kwite niguo makamurira ni twakuregire mwathani ni tuona rĩo watukwĩrĩire memenye na mamenye haria mahĩtirie macothĩrĩrie Kristo ri hau niho magetikira ke koguo nĩ tandũ wa Kristo ke njũragwo wanthandi yao ni kuragwo makoragwo matikahonokio na thakame yao makahonokio tondũ macothĩrĩrie Kristo aya ngiri tuthandi matigana ri barothi ri ni kura makora makora nigetha matikoragwo na hau niho marĩko mwĩgĩte thĩinĩ wa Mathayo 24 hoyai mũthenya ũndũ kanoke hĩndĩ ya heho kana hĩndĩ ya thabatũ hau tithio twaragĩrio ta kanitha tondũ ithuĩ tũtikipaga Sabbath we enter Sabbath ithuĩ tũtikoragwo na winter ona tũthiĩ winter rĩkĩ nĩ maya sure arĩa mena kũrĩa nĩo moĩ arĩa mena nja nĩ moĩ winter horo ũyũ lukoguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ya Sabbath rĩ gũtirĩ transportation na winter maikara thĩinĩ wa winter houses matingiũra nĩkĩ thĩinĩ ibuku rĩa Isaia mandĩko mugĩte makorĩra kũndũ gwĩtagwo Petra ũmũthĩ ũbarũthi ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google yaku ũrie Petra in Israel no one it is a museum site nĩ kũndũ kwĩroragĩrwo gũtirĩ na andũ thaa ici kũndũ gũthaka mũno cave thaka mũno ĩna mbica cia hekaru kũu thĩinĩ na ciĩgũ kũu thĩinĩ mandĩko mugĩte kũu nĩkuo makorĩra how comes barothi thaa ici yatangathirwo ta museum site I believe it is 1983-1984 there if I'm not wrong ũgĩtangathwo ũguo gũtirĩ mũndũ Ngai nĩ aharĩirie kunya kũndũ kũu tondũ nĩkuo megũthiĩ na maingĩre kũndũ kũu magathiĩ kũu maingĩre kũndũ kũu Ngai amagitĩre nĩgetha matikanoragwo nĩ mũbinga Kristo koguo ũguo nĩguo Isiraeli makahonoka so harĩa mekũragia makahonoka atĩa mageka atĩa ũguo nĩguo makahonoka the 12 tribes ti Mũisiraeli wothe asa ũguo nĩguo makahonoka koguo mbara ĩno bũrũri tũgũcogeria kĩũria kĩa mbara nĩgetha twanjĩrĩrie ũhoro wa ũmũthĩ koguo nĩ hĩndĩ twenda kwanjĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ koguo mbara ĩno bũrũri rĩ nĩ hutanĩtie na ũnabii ũrĩa wathĩtwo thĩinĩ wa Biblia atĩ ko hĩndĩ Isiraeli ĩgakĩrĩrwo nĩguo ko nginya na ruma cia mbara na mũndũ ũrĩa wetwo mũndũ wa thayũ force peace yoke but himself ũrĩa nĩwe peace is only one Jesus Christ ucio no heanaga Frodi ngehutia hanini ri umenye mĩaka 3 na nuthu nĩ makahithwo nĩ ũkũrikana hatu thoma thĩinĩ ũbukũ kũgũrĩrio mũndũ wanja wĩna nda aharirio kũndũ werũ nĩgetha hithe mũndũ wanja ũcio nĩ Israel kũkũ werũ harĩrĩirio ri nĩ Petra nĩ kwa kahithwo mĩaka igana 3 na nuthu tandũ mbere 3 na nuthu ri mauma na mũbinga Kristo etwĩte mũndũ mwega eno 3 na nuthu akahithwo kũu werũ nĩ Petra aikare kũu
nigetha ru ino enge miaka mugwanja ino yathira biũ ri mugwanja ri ithuĩ ri umetwe ku umeithio ni tuoirwo twi harĩa raini no kwenji enjoy turenji enjoy in fact miaka ino twakorwo tukĩrĩhwo mũndũ wĩra ũrĩa rutaga ũrĩa tungataga thũmbĩ iria ciothe ũbatiĩ kũheo gwĩkĩrwo thũmbĩ icio rĩu tũkĩharũka gũkũ rĩngĩ rĩ that's what we call second coming tũgathiĩ Israel Mount Olivet tuikare hau miaka igana ngiri ĩmwe tuthamakaga hamwe na Kristo Jerusalemu harĩa raini na bũrũri nĩ maũndũ matwenda tũkĩha nĩgetha tũrikĩre nĩgetha harĩa andũ moragĩra rĩ tumenye nĩ ha no tukomba kuhutia nĩgetha mbara ĩno andũ mamenye atĩrĩrĩ maandĩko maugĩte pray for the peace of Israel nĩgetha andũ mamenye kũhana atĩa mbara ĩno hana atĩa koguo tũtikaciu toko nĩ warning tuikara twĩharĩirie tũtiĩ tũngĩthiĩ rĩ tũtiĩ mathaka na ndagĩka no tũthiĩ nĩ time nĩ tũraharĩrio nĩguo twenda tũmenye atĩ ona tũkũrutaga biacara rĩ nĩ wĩharĩirie ona wĩka mũndũ marĩa ũrekaga atĩrĩ angĩũka nĩ wĩharĩirie no ũthiĩ Oi, toka kwa jere topic mũthenya mũthĩ. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Are we that 12 tribes? No. Simple. Ona ti mũndũ wothe wa Israel we are Gentiles. Gentiles. Ithuĩ tũrĩ mũtamaiyũ wa gĩthaka waciarithanĩrio no wa mũgũnda. Ũyũ wa mũgũnda na Israeli. So kanithari ne mixe ya Israel na Gentiles. That's what we call church. Okay. Tando thĩinĩ wa kanithari gũtirĩ Mũyahudi kana Mũyunani. Tu wahonoka taruo mothe Mũisiraeli tondũ kũrĩ gũtirĩ Israeli ahonoku. Arĩa mũndũ ũrĩa mũhonoku rĩ ndetagwo Mũisiraeli nĩ kanitha. To gũtirĩ kĩrĩa. No rĩu kwĩna arĩa matarĩ kĩrĩa acio no menya nĩ arĩa rĩu mũbinga Kristo. Rĩu arĩa makuĩte moto-inĩ Mwathani waũthirĩire hau. Kana wĩ Mũisiraeli kando Mũisiraeli aiko kuĩte thaa ici na ndoine na Mwathani wa kuthiragira hau na ndungihora ni mundu kuite uthi iguru ndukanahenio ni mundu ati fauri tufangani ati wewe wako kahohera uti mahoya ma mundu kuite mundu akua toy Kristo wa kuthiragira hau Daniel yugite uria wako ni gukariuka aiko kure na giko wena giko ono ngihoerwo gutiri mundu ngicenjia destiny ya mundu kuite tando matuo makuri ugathie otuaga thaa ici wi moyo koguo wafufukanerio ta mwĩtĩkĩrĩte that's the end of you koguo fatu menye thaa ici nie mwenyewe ri ndi mwĩtĩkĩrĩte thaa ici ndukanahenio ni mundu ni kuhoerwo thie asa gaka nika kahinda ga utua matua ndi mwĩtĩkĩrĩte kandi mwĩtĩkĩrĩte koguo aria mafuti koma control kundu kule na Israel na Ngai ndarĩkĩtie na Israel bado ndarĩkĩtie nao koguo bare tũtiĩ harĩa kũrĩkĩra eko Ngai ndarĩkĩtie na Israel Ngai ndarĩkĩtie na Israel na tuĩ kũrĩkĩra rĩ na tuĩ kana kũrĩka mũbinga Kristo oke na tuĩ kana kũrĩka makĩte hekaru kana he gũcomoka mũndũ kũmwe gwithania tũtiũĩ aiguithania nĩo marathoma matharaita right ati Elizabeth ati efredi hedi ada uniri ado matakahoranaga ru Elizabeth oria kiuria kega muno hedi na ado matakahoranaga ri o tuko nitugo modu macio nito ne otoroka ri by the way my introduction ya horo wa kiria wa Israel Tutembe ni hili twenda kwambĩrĩria ha lu miakeno ngiri imwe baruthi ri omenye saitani ni akoyo ni mũrĩko ũyũ na nuga tu ndarĩria andũ aya nĩgetha manyite ha matikahĩngĩcwe miaka mũgwanja thira baruthi ri a Kristo kari iyo ni revelation mkamuna kenda ri o kari ni gũkakorwo na mbara the battle of Armageddon hena battle ya Gog na Gog but after 7 years there is what called the battle of Armageddon ile karu hau na hau niho mũbinga Kristo na mũraika wake magaikio to the lake of fire nio mako maria mbere gutiri mundu ngimwikio ku icua-ini nginya thaa ici tando andũ arĩa aganu mako matithiaga icua direct mathia kwa ngoma kana mathia hates kana sirio no matithiaga lake of fire. Lake of fire gutiri mundu raika uria korwo mbere wiki kundu kou ri ni antichrist na false prophet nio magikio ku maria mbere ne hedio Kristo oka na ke Satan anyitwo aikio irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩrĩa andũ maikagia ndaimono thaa ici na itithiaga wa mwenye Satan ucio aku
Saitani ndari kundu guothe. Ngai no kundu guothe at the same time. Only God who is omnipresent. Saitani ti omnipresent. Saitani gikorwo kario bagi ndari ndadora. No ehananiria. Saitani akiri muraika. Gafuri no kore gukune gwakwa. Asha. Kiria Saitani ekete ri ena kingdom yake. Na kingdom yake ri ena ma agents. Okay. They are rulers. Demons. Principality demons. Daimono icio ri nisi communicateaga. Koguo daimono ikorwo taru iko kwina daimono tumito gukonda dora ri. Ni na communicate na daimono ya Kariubangi na daimono ya America. So ciothe koguo mokona te kondu gutara menya maundu mothe. No betu ciragete Saitani atina hinya muingi tara menya maundu mothe mari asa. Ndari uguo. He is not all powerful. Not all knowing. Ti omniscient. Kwina attribute ni cia Ngai tu. Ngai no we kondu gwote at the same time. Ngai no na kondu gwote at the same time. Ngai no we na hinya wothe. No Saitani ndari hinya wothe. Koguo ni ithu tu magnify ga ngoma muno tukonania tena hinya muingi no tiguo korwo hana. Koguo togia kuria rais maundu maya tukora tukihingicwo maundu maya na maundu maya magikora magitugia. Why? Nataka kana mundu wega ati imagine we suffer all these then ukosa biguni bado. Wewe ragie kila Kenya ucoke ukago thamaki. Leo ndi mekano viri girie mweri. Neo mituta millennium. Na neo daimon Saitani ndakorwo ko tone akorwo hingeirwo gwako kwene thayo muingi. In fact mariko mugite kanari gaikagia guoko gwako irima-ini ria nyoka na ndigakarumaga. Mariko mugite muruthi okareanagira na kogi na ndugakoragia. Kuguge gako gikenina hinya. Gitigakorwo gikuo. In fact mariko mugite orio gakua gatithwe Aisraeli makome tondu ithu tokona meria kiroho. Aria magakua ga Israeli ri na meka igana rimwe ri ugakorwo wi murume. Mariko mugite andu magatora ta miti. Iguru mariko mugite. Tau mekeo ngiri imwe ri ni ya thayo ya gikeno yo thamaki ya maundu maria mega ni gakorwo kuo. Ihau. Farodhi iyo yathira ngiri wemwe. Nigo Saitani akahingurirwo irima riria. Ahingurirwo ri. Riari ta gituri. Agatura agwaga. Ndakarikia kugwa miaka ngiri mwakorwo gwite ucio akorwo gwite nginya ha. Akorwo gwite piu. Arikia ri ahingurirwo ri na ni Saitani no Saitani. Agoka kuhorana na ithuĩ kuria Jerusalem. Nigo kahoro bara ya muico. Hau niho ningĩrecokera Gogu na Mago na Gogu ningĩcokera oke kũhũrana na ithuĩ harĩa rĩu nĩguo akanyitwo na arĩka ake maikio riko fire na hau niho andũ arĩa aganu ti ithuĩ nĩ wega ithuĩ rĩndĩ tũthiĩte andũ arĩa aganu nĩguo gũkahumbũra ibuku rĩrĩa rĩake rĩa muoyo gwĩtanwo marĩtwo ithuĩ tina wasiwasi Farodhi tondũ o rĩrĩa karumbĩte kahuhirwo rĩ na wathiĩ rĩ wĩ wa igũrũ. Koguo aria matikaigwo maritwa matondo maitu me haria tondu already rapture take place ri ithuĩ tumenye tũrĩ igũrũ. Koguo gwĩtanwo maritwa ri ithuĩ tuakona wasiwasi rĩu magetano mako maki nĩa magako magĩtwo umenyeru haha twarĩke mirini ĩmwe ri andũ arĩa makuĩte tene nginya nona nginya arĩa makuĩte ici agani hau niho makariũkĩra makariũka othe okorwo nĩ maĩ mamerithie mũndũ marekererie mũndũ agwĩre na ndege harĩa ekirie harekererio andũ acio mariũke nĩkĩ nĩgetha matuĩrwo cira mundu kurigana uria wothe ekite wiro wethie guku to the lake of fire othie ku wikare ku tene na tene nigetha na ithuĩ riu tugitore ru Jerusalem kundu kuri ko tugatura handu hau iyo ni riu the last irige ku haria no andu ingi maita maingi ni onaga ta magetigira ati riu wanaigua bicere tuheagwo ati maretwo riu ni mugikara hamwe tereni mwitwo hegua wiho endagio na tuguraga rimwe ni kwaga information if kuri kihumburio ri ithuĩ tukiũĩ twĩkũ so ithuĩ tuokona wasiwasi ati gwetera ri kai tokore kore tire ho kahuho akondo na thio menyeru ni uguo so already ithuĩ ni turamenya naki na ati twĩho tando ni twathie the issue is no wathie the issue aiko no wathie ni uguo na bahati so magĩtano matina wasiwasi we koguo haha ati rĩu ati maritwa ati rumwetere maretu ta handu tugathie tu ha ati handu gaturanirwo andu aria thigu na aria aganu ati handu agituranirwo ta karumbeta kahuho ni uguo age mageuka gutuirwo ri ithu na turi arihe
Ithu tuhetwo nginya hombe citu. Koguo ri otuaniri uyu ri ndugakorwo gituanirwo determining kana he mundu ibuku-ini riu uracoka guthii mwena wa muoyo-ini. Asa. How no na marathomo. Andu a muoyo-ini ni mathire. Andu a muoyo-ini ni meyui. In fact ri githomo ri a muoyo-ini ni meyui. Tando ri ndiri matikira pchiro na mathi. Ko wasiwasi wa wiha. Ko ithuĩ nĩ twĩũĩ so far nĩ tũramenya tũrĩ aha. Tũtirĩ na wasiwasi nĩ tũramenya tũrĩ aha. Rĩu arĩa matekũriũkĩte rĩ nĩ arĩa aganu. Koguo o nĩo makariũka merwo kũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndinoka kũhahũra atĩ akĩrĩ wanja gũtustua atĩ ĩni kaguo nĩ ũguo wa mĩci nĩ ũguo maithe kangĩhuo ta thaa ici kwanya wa guthio ni umenyaga ukagihu igwo ndurabata menya no watigu rukagihu gwone no me ndiracio ona gakigiriki kuhuhwo gakwa ria raini already koguo ri no me ti faru mari kumugitarika twinkling overnight to gufucio uguo so ti undu turetiki ati second ta ucio ni muthiru koguo ti undu no wikike na ndumenya kana wekeka kwanya taria macokaga muno no wikore we witoro kwanya tatuka handika utuku tu kahuo handika utuku kwa ndo matakamenya kana guthio aria makoma muno tandu ni kaurugana pat oguo koguo ari mariukite na rema makagaro na magathi so koguo ni meaning mari kumugita gufucia kwa ritho sa oguo ni guthie koguo meaning no so genda gekemwe okore ndo ina muthuri ni athire na ndeke mwacura orugo athie ko othio ginya kanaga kundura akona ne gathire to ni ndo kahanika pap ti undu ati uratekia ati ndagika no koroke watch news uguo no ndo cio hanike na iko no acongera tu hani ndomenya kana ko ndo niguo ndo kana hanike hindi heho asa ucio tu goro ndo hanike ito ndo hale mama magucagio ria makaure haha we hau na heho irokanira ha tigo gukerigo ucio irokanira ha ndo tondu haha kiria hekaga ri haha ni igithia mungi goko no mukwa muri ri wathie tigo mutumia no akwa akiongithio kana gathie tigo no me flothi haha ri toho harokira no to hata uraga na kiroho no hatirokira haha rapcha for example ate atumia reme na ndari mahoe muno into na haria ugire gotikana ko kwe hindi ya heho ni kwenda gukuria kiyo tundu atada thomete ginya atumia aria mari aritu one ni ocio no me aritu ri matikahota gutengera nigetha more mathie ki vire yake ya petra koguo ni makoragwo kone kyo mare rotiriri makona rugo ruingi muno tona mene megeka kana re makoma makiongithia tandu ni renda kana gaku okoe ukahonokie gatikora tito turona tha ici bara teno githie ndona ginya mundu atengera kana gake ndona kanyunda ko ni ha muthuri na mutumia yake na kana mahota kule skiwa cio kimora hindio antikale sinenda kuraga andu nawe na kana gaku na ni ndo uri nako nigetha kahonokie tondu gatiga ndo gatiga so no ugithi wacokera ri ni ukuragwo niko rĩu nĩ makona haro arĩa makona ciana marongithia na eko mari aritu tondu kahota gutengerania na mundu taru mundu ũngĩ ũtigĩtwo arenda gutengera nĩ gutengera Israeli koguo mero acio makona mari aritu mena twana arĩ meka so nĩ time ya tribulation ti time ĩno tribulation no uthome o apply spiritually but practically okahanĩka hĩndĩ ya tribulation period koguo ĩyo verse ĩra prophesy hĩndĩ ĩyo ya ĩra fiti hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ĩno taketoke haha kuywo gwa kanitha ru hau na hori tarwa kista ya pilot pilot ya kono wa muoyo-ini na andu agiga nona rufo thiru wa pilot gari oicie mitu ni ore muthenya ucio ni waku andu ingi muno faruri tatu dereva ni muhonoku ni we ngai no uri na thiete ite na ni oyo atiga ngari igithie pilot ri atiga ndege igithie tigo uyo kororaga ri o controlaga ri ni uguo urakiugo daima ngari cia mera ore ithiaga ndereva access yiki kabara ne ngari igathie wiki kuma hesabu nginya WhatsApps te speed ile gothiete so imagine wekenyothio kienjwo uiguo machine yagwa ugetha mugwenji eko athire mwenye sio akona kiriro tiga kiriro mbugiririo kimako tandorokera ugetha mwana waku
ugathi gwa thigari kwandikithio kana muthigari ndari kuo ni athire uri urakwandikagira we ndari kuo ugithie gutangathie TV mutangathi ndari kuo tona kenio iwo koguo wega ati ukira borothi nyandikira woro-ini yaku ati he mwana wora nake borothi uramuhorera thimu ira ingira na ndiroyo tando ti mundu hoya tando thimu itikoyagwo hindi niguo kamenya ndatigwo umwe kumwaru ni hindi ndu karaia kumbe ira twiragwo ni ma kumbe ni rira hindi niguo ndu makarira uyu woka ndatigwo na ndu na time wingi ugitha muhunjia ndari kuo ugithi kuhaya kanitha rokara we wike tando muhinguri kanitha uri athi tena safi ni athire ko no tuire murango ko kana na hingurwo That's a point. Uri rabai kanitha dana mithambia ugithi go chat mundu murachataga nake ni athire ni one online no ndararia ndakwera thimu tigo gwa ndo mateta thiko cia tinde mwana ku text ni boutique orona ye ku boutique no ni athie tigo go mukore gina kendage kemwe biru no ndagweka ati niki mbona unijibu ndurajereria niki kwanja tatu ni mundu mwafanga uhiki nake were athie kwani umepata mwingine na hindi uri urareria mcio matini are enjoy kiria mutumia kana muthuri atigira mutumia nyumba he kindu ku confirmaga nyumba kiuma kiguru thimu ndiroywo na hindi kana tigo go guthia nduka nigetha nguri atume mbeca na M-Pesa na ni etirie indo na tando rege mwendi ucio ni iyaga muno ri koguo nake ni atigwo ku ni abatara kuriha no ri kurihaga ni athie gogo wana the kana mutumia igeire mai mangi metere ya mutuagirwo na muthuri ni athire mai mangi mani matherukire kuthie nduka-ini yakwa nginya mwene nduka ndari kuo kaiguo muthuri ukaiguo niki njire ni tanacemania na andu kandu meku ugithi gwa cibu ndoka kwa muthuri wakwa ni orire ekwa cibu gutiri mundu gwa cibu hau ni mundu akamenya uria twiraga andu metikire mwathani thaa ici ati akone gutigwo gatigwo we wike ukoragia kai andu meku tu niwe wike mutigathie na muthuri wa murathia ge wike ni ndigathie na wake ba ona muciari waku na kwendete atia ona ni ndete zayo ni atia ndigethi iguru ndimutwirire matua kapota ici ciendanite ri cirekira billboard ri ate mutigakuana kuria ate muhoro go bisa internet ugu ni hakuwe wike na mundu mara no wega kiria tumatwarie mundu mane tukumaria na njira na no wega tumera borothi tutiambiririe ino ni introduction tutiambitie tukoma ku highlight o kurathi na mbere iyo yuma introduction kurathi na mbere na ni ndathatha ukirwo ndona na gitumi kia bara iyo rathi na mbere na ndona ni amahana kuhota makinengirwo space kao uria ngai yugite ndagicenjia ni wega ni tumenye na twathoma na nä tumere nä tå gå thoma å ndå å yå tå tembe tå tå må gwanja no gä tå twarä ka mbere ga kerä ga gatatå tuothe må gwa in details kabisa twahutie å ona tiga kå gwithia tå gä thomete kå na tå tionete nginya maå ndå marä a mandä må gä te ona tutakä te tå tembe nä tå tu ona tå tiå nä kä ana tuye no ora metho tutembe tutakie no umethuri nu ona tuye tutembe to tora methoro tu mako na twa methoragwo niki ona tigo gwo turarugamira ki tigo gwo giki kiandike hau he tutembe ri niki tando tutembe to tuhumbirite ifuku riri na tutembe ri ifuku riri ni ririku na ifuku ria muoyo uyu urahingura ri no amwira atumethure Johana kirira kiuria akigwa te gutire mundu iguru na thi ungihota kumethurwa ri hayo akirira kiro ni muthuri umukiro ish ndukarire ni kuoneketwa kumethura he no muoneketwa kumethura toto ri turamethurwa ri na tondu tu hakuwa kumethurwa ri turamethurwa ri tuamethurwa gukonekana atia akimauru macio turaria haha koguo toka kuri foundation yo muthi nigetha umenye ona ukiruta bia ithe nduri gukinya pateroria tutembe ni tutu
Na githoko bari tutagwo seals. They are seals. S E A L S seals. Abu regateri. Ati arapchari. Mujiriko gatigwo na bujia bogora bujia atigirwo ri. Akahora bujia. Akahora bujia pa. Ati ko boha mo na hujia. Kana koro muthenya wa ibada. Utigwo na mwacirika mamatigu. Ngukenda kuuga uguo ri. Kana ko muhunjio uhingicite mwacirika mweru muthiri forte nake. Kahuho mwe ko 340 man mutugo rumu 340 rumu 340 mutugo rumu 340 na mushirika Heri boro ruragi horo wa kiriroi na bugererio yes ire kaigueka ati wo ina ari korone doi na gutire mundu ga guteithia na no gafuru tore ndo yatiriri tutino kahane getha tumahure tuhane getha tumure it is not even a laughing matter this is a serious thing tado wa misi no ai koro mundu atigwo ni ndege ta juri ndatigwo ni ndege Egypt ndaiguire furu no athi kunene gutigwo ni fiancé ai koro tigwo ni fiancé moka ge depression ogikari fakafa otuka depressed ogitego ginya sakaya street ni getha eke ati ugeratigwo ni mundu wene ti wake wene muneno amurihagira nyumba na ni wende tu ndi kuria cokera wake na ni urarira watigwo hindi yo ha gutiri apiru gutiri guthi kwihinga gutiri kuhoya actually ona atia ndukana tidio kihoya there will be no time no gakwa gikuyu na nigo mena mundu gutiri kehia gati kana kai takaingira nuga mamenye uguo aria theru ni maga na nuga tumere twakwa turingira tukaingira tugakwa turi nini nigetha tukegumiririe ati tugakwa turingira mo tugathi kuria hasa aria turingiri ko tugathi guru mari kumugite makwa maringi kirindi kingi Jesu ndagoka kuhonokia agoka kugira yes kaida gaka niko gaku kuhonoka gaka niko gaku umenyane na Ngai nigetha ukiruta wira ukihingura kambuni wahingura kambuni umuhonoku na no wega ndemere atiriri kiria kingerege bũrũri ni haha ne tumari kumugito matuko makurigiriria Ngai ni akahe andu tonga nigetha injiri hujio biu ati matuko makurigiriria Ngai ni akahe andu tonga nigetha injiri hujio biu he na kindu toka the last revival nduna ndirageria ri kurona riri ndu muri revival ni njoku koretwo na ithomo nyingi muno irathie na mbere at the same time no go bare rarugo muno yes wa connect maundu maya mari kumukibita matuko makurigio kona the last revival terero ka Kenya nigetha Ngai ambararia andu Kenya meguthi mahunjie kundu kabisa na maundu manjie kuhanika na nimekoje ku manifest kera tutoine atiriri Bible digete teri Bible orate kaida kaigana ati no korwo weterire tiki kaida kanene tuthio weterire etikaide kanene na ntuthire tondu thaici injiri ni hujitio na njira ndiku muno omenye thaici injiri injiri na hujio the yothe niki irahujio na Facebook Facebook na kinya the yothe na Facebook ya undu ucio wa kinyanĩrio ni covid guoka ki undu giatuma undu fulani ukinyanire twarigago atirire injiri kahujio the yothe atia kwete hema sidatho Katoliki na vasino farudi Katoliki nao kuguri liko mnemwe Katoliki neno Katoliki neno kuguri liko mnemwe dari ko vasio kaigira kurikia kana kwambia tutio tinabia tuga kurikia kora tura tinabia kuguririe 11 kai modoni kuguririe 11 tuthomere muharu wa gatano tutia betie kogo ndari horo akiria verse 5 yes mundu wothe angikangeria kumeka uru mwaki ukoimaga tunuo twao ukanina thu icio ciao ni hau na mundu wothe ungikenda kumeka uru no nginya akue o uguo ane irare mako meho lakini to ndira utari hato to wako tari haure roga ndogira vasia kanana
nacio cimba ciao igatigwo ciaraganĩte njĩra-inĩ cia itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩgerekanagio rigetwo Sodomu kana Misiri na nĩkuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Makio basi ũngĩ ũrathoma irugĩte verse 9 na ihinda rĩa mĩthenya 3 na nuthu andũ a kuuma iruka ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na ndũrĩrĩ ciothe nĩ makerorera ciimba ciao na magirie ithikwo. Abotige makuĩra kũ Jerusalem maandĩko ozoma rĩngĩ mũharba kenda na ihinda rĩa mĩthenya 3 na nuthu andũ a kuuma iruka ciothe iruka cia kĩ ciothe nginya Kenya nginya kĩrĩa na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na ndũrĩrĩ ciothe nĩ makerorera ciimba ciao na magirie ithikwo. Magaciũrĩra kũ katari Facebook. That's the thing. Mũthĩ na mũndũ angĩũragĩrwo kũrĩ tũgũkĩmuona karutheka katorona atĩ no hũthũ katorona maũndũ mangĩ nĩ tondũ mitandao ĩno yokire ĩrakinyanĩrio na biũ. Maandĩko mugĩte hĩndĩ makoragwo the two witnesses Moses and Elijah mĩrĩ yao botire na ĩkonwo kũndũ guo ĩkonerwo kũ katarĩ mitandao-inĩ igekĩrwo mitandao-inĩ kũu andũ muge matigathikwo andĩke don't bury them mathike hau. So mitandao ĩno roka ũkinyanĩria kayona andũ arĩa marakuo ndĩrona ũrĩa tũramonera mitandao-inĩ makuĩtwo andũ makiugagĩrĩria na kĩo kada istorahunjia kũ mitandao-inĩ ĩyo maratugire kuoya me America kwa mũndũ atũrĩa nginya Israel ni Israel thio the matũra mitandao-inĩ. Yes, this is a fulfillment koguo nĩguo maũndũ mangĩ makinyanagĩra mitandao-inĩ nĩguo maandĩko mugĩte haha hata twa mweri 10 tũrĩgĩra hau na andũ arĩa matũraga thĩ nĩ magakenerera aira acio atĩra matũra kĩ thĩ. Imagine andũ moragĩrwo Jerusalem no andũ athĩ nĩ maramakenerera na makũngũĩre magĩtũmanagĩra iheo tondũ anabii acio erĩ nĩ manyariraga andũ a gũkũ thĩ. That's the point. That's the point. You see, meaning mitandao ĩno yũkĩte kũhingia ũnabii koguo nĩ wega ũmĩhũthĩre wega ndũkamĩhũthĩre mbica ciaku ikonagwo gũkũ andũ mathiĩ nĩcio gwĩkatambaga tarora ndona we watigwo nĩ tandũ wekaga Facebook andũ makeriraga makandĩkĩrie nginya mbica ĩyo nĩ kĩruma ndĩkĩrie mbica ĩyo ndarĩ mũrumani njorua kwanja na ndandĩka nginya Facebook nĩ ndarakara ndandĩka maũndũ ma tũhũ ndandĩka maũndũ tarateithia andũ na kiugo gĩothe gĩa tũhũ kĩu nĩ ũgacokio ũhoro wakĩo kĩu so koguo nĩ wega ũmenye gaka nĩko kanya hũthĩra mũtandao wega hunjia mũtandao-inĩ ũcio ta imagine kĩhunjio ta gĩkĩ thaa ici ũngĩgĩcia page-inĩ yaku nĩ andũ gana magĩkĩrwo nĩ ũhoro ũcio wahunjia nĩ andũ gana maũka thaa ici mamenye na nĩ tũrathiĩ nĩ matuma makũrigĩrĩria ta imagine topic ĩno twanjĩria tũtembe tũtũ ũngiuga nĩ gũtũma andũ aingĩ mahunjĩrio ũkamete kĩambĩrĩria ũkaitũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria ta imagine ta uro isikĩragwo ndĩecirie kũrĩa Israel by the way atũrĩa kũrĩa Israel nĩ ndĩrona rĩu nĩ mitandao ĩno nĩyo Ngai arahũthĩra matukũ ma kũrigĩrĩria we ta imagine kahuhu okondo ĩ mwathani nĩ ũguo ũgecokia kĩ nĩ atĩ ũtaiguĩte nĩ atĩ ũterĩtwo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ ũgĩka maũndũ maku mothe menyana na Ngai ta imagine kĩrĩa gĩatũma andũ matuirwo tondũ Jesũ okire agĩkuo nĩ tandũ waku agĩtwo thakame nĩ tandũ waku akĩrĩhĩra thirĩ wothe we ũrabatara kũmwĩtĩkia tu wamwĩtĩkia ikare tu ũguo nĩ wĩharĩirie ũgathiĩ igũrũ ũrute mawĩra maku ũhike wĩ sawa wake wĩ sawa ona ĩkorwo nĩ kũhota kũgũra kanyamũ ga thahabu by the way ũmane atĩ no tũgako indo icio ciothe tũgakorwo nacio rĩ ciothe tũgacitiga cigakorwo igwĩte mabarabara nakũ ona tũtigathiĩ thaa ici mĩrĩ ĩno tũgekinyia ũguo nginya ngui citũraithie nacio koguo arĩa magatugwo nĩmagacionaga barabara ona nĩmakoyaga umwe wa thahabu original original ũgeciria atĩ nĩ kũgwĩra wa gwĩra mwene guo athire watigwo koja gũkũ gũtigwo ũmenye gũkũ rĩu wekĩrwo namba 66 watigwo ndũkagũra kĩndũ kana kwendia thaa nayo no nginya wĩkĩrwo no rĩkĩndũ kwariganĩrwo tũkamonia nĩ wega andũ mamenye ndũgĩcie tu gũtigĩtwo ũguo rĩkana riũa rĩgatuĩka thakame na mweri irĩma nĩ igathengio na mĩkuru rĩkana maĩ kwĩnda makarũra
so thiĩ gũtahe ũhoro maĩ nĩ thakame ndio nĩ great liberation ĩyo nĩ great liberations ĩyo nĩ great liberations kaba kwaga gũtigwo andũ a Ngai tondũ great liberation nĩ ũgũcemania ũtahĩte ũragerea moritũ ũtahĩte ndũkariganĩrwo he mbarathi ĩmwe ũrĩa ũmĩikarire ũkamĩtwaraga etagwo gĩkuũ na nĩguo nĩ mbarathi koguo nĩ ĩrahiũha koguo gĩkuũ nĩ ũkaga kĩingĩrĩte kwa andũ mũno barage hau nĩho mandĩko mũgĩta gwĩ period igakinya mandĩko period igakinya gũtarĩ mũndũ gakua he period he gĩ period Ngai acetete kĩu ndũgakua he gĩ period kĩho atũrageria kwĩyũraga ndũgakua hena ndũkũ Ngai acetete icio ndũga mũndũ agakuaga tondũ kũrendeka we mwenyewe ũigue ruo piũ no ndũgakua he gĩ period ti mĩaka yothe mũgwanja aca handũ rĩu makiuga atĩ mĩaka ĩmwe he gĩ period kĩho tũkona tũkinya Revelation chapter number 9 we hau ĩno nĩ thabarĩ yaku we wike titũ kana yanyu na yakwa ti yaku na mũthuri ti yaku na mũtumia ti yaku na mamu wanyu ti yaku na mwana nĩwe matua maku nĩ ũkwenda ingĩre thĩinĩ waku thaa ici nĩ ũkũmwĩtĩkĩra gũthamakĩre hasa ndaririkana igunyũ kawa mahutĩria barũ na tũkinyĩte hau kwa mahutĩria hauma ĩrĩtagakuaga ĩtigakua na mimi mariko mũtu kũu wakora it's a place of total darkness kũu ndũkamenya mũndũ kaho ni total darkness Ngai kũu ũgahambata ũkaigua mũndũ arĩa nĩkĩo ranginya akiuga ya ĩtũ ndũrakua no kũhĩa mimi ndũrakua na kwĩna nduma abu rĩu mũtigaiguithania na ngũnji bado rĩu no kamenya no amũranga tondũ no igua mũndũ nĩkĩo wagĩrĩirwo kũigua ũcio nĩ mũndũ wa mũranga Ngai kĩigua mũndũ ũcio no wanyĩrĩ hata kĩigua karĩ wa boy kwenda tokone boyfriend mũtũgane kũu abu agĩkũndũ nĩ akũrĩa story kĩigua tũracemania hana nĩho tũrarĩra story ndio mũtironana thauti mũraigua tũracemania kwa abui harĩa mũkawa-inĩ harĩa arahĩra Kai na wĩyũria nĩkĩ kĩratũma kana nĩkĩ kĩngĩtũma ona topic ĩtano tũmĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ yes na no agatwĩre andũ atĩ ici gũtirĩ nginya mũndũ ũyũ ũhoro wa nginya gĩkuũ gĩake aca mũndũ akĩoya mũgĩtigana na mũndũ thaa ici na akoya ngari agathiĩ agakua koguo nĩ gũkũharĩrĩria atĩ ona mũthenya ũcio gũgĩtuĩka atĩ nĩ wagĩkinya wakua ũgĩkua ĩyo nĩyo njĩra rĩ ũgakuana atĩa tarũ he sister tũrũmagĩra haha from US arahũrĩire thimũ anje mũhunjana nĩ gũkandĩra ũkadigana nĩ agĩkinyire nĩgũkaga mũthenya rũciũ brother yake nĩyo ngari ĩno ĩraringire mũndũ na hakĩrĩa no brother yake nĩyo ĩraringirwo makoretwo maria nake araringwo mũthenya icio aroka kũmũthika kuma US imagine so meaning ona ndũĩ no ũkorwo ũgĩteanĩria karumbeta kahuhu ũkorwo wena ndũgũkinyia hau ũkorwo maybe werĩ ona wathiĩ katarĩ karahuhu kũu no ĩgũkorwo ĩharĩ tondũ nginya ndũĩ ũgĩthiĩ rĩ no ĩgũkorwo ĩharĩ tondũ ndũĩ nginya ũgĩthiĩ rĩ atĩ woi ngũgĩka atĩa aririkana rwĩmbo rũu tena no nderagwo mene kwĩ andũ makaririkana kĩhunyũ gĩkĩ kwĩ andũ magathiĩ YouTube tondũ ĩgakorwo ĩrĩ oho in fact toya ringi ĩno ĩ tũmĩra andũ iganona by the way mathitũrĩ marahũre mere nĩ ngwendete mũno ng'ania no nĩ ngaigua ũru ũtigĩtwo no mere ĩno nĩ part 1 this is part 1 ĩna part 2 tuoka harĩa tũkanjia kwaria ũhoro wega na akorwo nĩ wendete mũndũ mũno ona akorwo nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku mwĩre ndũngĩthũra mũngĩkonanĩra kũrĩa imagine ti nĩ ngakena mũno ndakuona kũrĩa nĩ ngakena mũno tũgĩikarania no rĩu thĩna nĩ atĩ no mũceranĩire tondũ tũgĩikara level ĩmwe by the way no mũceranĩire no tũgĩikara level ĩmwe ngwĩciria nĩ ta ndege-inĩ ĩyo tũrathiĩte kũrĩa andũ marĩ ithuĩ tũrarĩ economy business class tũramahĩtũka ũrĩa maikarĩte nĩona nĩ ta mahumbĩtwo thũmbĩ harĩa marĩ mena TV yao irio ciao yani handũ hakoma matarĩ na stress me harĩa wĩkarĩte wakarigwo cũnga ũkandire
Ugadire pio na mwendege imwe so ugo ni wiguru wakinya koguo he andu makoo me iguru me kuria mbere muno kuria tandu ginya thumbi ciao na mwikarira wao ona gikeno no tutugakena undu umwe of course tugakena undu umwe ona riri ndugakorwo wi undu umwe ona isua no kuri magakengaga makiria na igwa ndauga ati ona isua no nikio kwina judgment then makahea na nikio kwina judgment Ndu ni kwenda ukuri judgment ino ri aiko ni utigirwo gatwirwo ringi niki judgment for the to gucothiria judgment ni mugwanja judgment mugwanja ni tuguka ni mugwanja judgment we how toko to tumiro muthenya muthintado wako toko geya tumanire muthenya muthintado wako uti mtu anaweza au koka tena kamudu hono kama maigana ere nyara mudu ahonokete kurio kana gukwenda kuhonoko akaumira kwenda mahonoka go Sunday na tukiona na murata hakwa kijira atiriri tukiona nake ukitena cuba ya njohi bagi ani no kiri haria gate-ini okete gweka advert mundu akaika ndi atigitero wahonoka Echera atiriri nitho makarite ko mujia itwa wore kuhonoka nginya riu ndajitikiria honoke ringi aje ni guo no wahonokire tiko gweta ndoto andu ni mamoi nginya ati ndio nogetie mujia gutindake mwira amuhoro wele kwenda mahonoka go Sunday lakini mundu ukitaonete ne honokire gicoka ndetana kuhonoka ngena na honoka ringi ngicire ndaririkana ngena rega toto ni oka ringi weli soka no ahonokire nikiri urabatara gukura thini wo honokire na ni turiaria uhoro wigi nginya gukurwo the process yo yothe nigetha mundu umuhonoku atige kuona ta itu riri ko mundu no ni ndimenya ndienda kuria ciuria muno tondu he handu njigua wakira ngamenya he kiuria ndoria ukanjuria tiri mundu muhonoku no eke uguo we ndinge getukanio ni kiuria giakwa Totoro ucio ira cuba ya njohi ri na mwere akahonoka ri hihi ni ahonokire ahonoka kiuri ke ai muhonoku tondu ari gwathiri nduragia kiuri ifafai ruria ciarina na thiatia ifafai ruria ciarina na thiatia isuguria tu kandi mwate kuri kuona kondo tocio uri wona isugu uga ni kuhingika kuhingwo we uri kogo ifafai riri ahingo ri gaciara ri na uri riri ahingo to ni gitinio giciarithanio na ona ria ciarithanio bado ri guciara ki to ikimunyurirwo hau akihando kingi ruke mundu gite kiria ki ngoro nikio kiumaga kuongera mundu akinyua unyui wi ngoro muno mwingi nginya ru ungi wahihinyana wacomoka we watugana uria wacomoka koguo hena unyui ungi wi ngoro-ini utari urauma koguo mundu ucio ona ngetero ringi no uria kinyuo ringi koguo na ngihonoka matano kana 10 icio ni tikuhonoka tondu ubati kuhonoka rimwe wahonoka ri no nginya ukure there is kuna stage cia gukura giki ni kintu hanini faruthi tuga wahonoka ri ni uthie stage ta ithano tondu he stage tumetaga the stage nditikiria gweta no kone kiritu nditariria he stage tuga the stage of nepios stage of paidions stage of technions stage of nianescos na stage of hios tana the stage of petra amusene peta nikindo gwa editu icio ni stage cia growth cia kiroho o stage ina miaka yayo na ina behavior yayo kuurwa honoka fati gukora uguo no ntoro icothiria atiriri mundu ahonoka ri arafu ni atia na aguo ni guikara na mikarire hana atia aguo ni gutwarana na andu mahana atia nigetha gekore kuri arari we kora ni honokete ibethit we ungikora yes no guthio maruga ta guthio hiki guthio evening party ni bataire guthi na nikio faro ditona zoom class mundu macio no turachamba zoom actually to stage yo taru nona rukiria rucio gatari ore mundu forgiveness mundu ahera gate okorwo wehia okay yes type say forgiveness ni sigana itano forgiveness ni riko ni hota ngioherwo
one ne haha utangihero heri hiyo tangihero heri utangihero ne riko no riko ne mundu muhonoku no hega kuheraga ungia no amenyerie Ngai ati ndathi kwihino ngwicoka hera hwaini kiu kirago pusho ke hiene ki Turukiru kwa gwe kwa bakudino ke okira kuhera ina tiku ureka kigira to mawike athe ati uti ndokihera kiu kirago push yes we ni kwenda gwetikira mwathani muthenya wa muthi no wende tuingire thina wa muturire wako atona utari mundu ma ndore na guoya wina osaba to namenya wene wihareirie no wende akono wende tuingire thina wa ngore aku tu oya tu goko gwaku hau guo thina wa kire ni gukona goko kau oya tu goko guo na mwathani ni ndi ndagwitikira no kwe muhono kutiga kuhonoka ringi kira fatana ya assurance tonoka no ndo wa gwitikia etikio muhonoku aiko he ndororete njira mwathani njokia ngwataniro yakwa nawe that fellowship ringi ngwataniro athukite ira mwathani tu mwathani nyumbera ngoro ingejero ona meciria makomeruhie mwathani ndeithia gukumenya makeria wathi na mbere kumenya makeria uthie na mbere gucenjio makeria we behold him the more you behold him the more you are being transformed ni ukwenda kumwitikira muthenya umuthi we hau ni tuno kujira ni ndiretikira mwathani no ni rete kumwitikira gaka ni kanya kega muno toko gutumite ndando waku twitito tuthie thio the tukahunjio that's a great commission to merely repent and believe the gospel for the kingdom of God is at hand murirei mwitikie ijita ndo thama kwa Ngai we hakui we hau no wende kumwitikira aka ni kanya gaku nigetha ona mwathani gicenjia muturire waku na kera ni muturire waku Ngai ni akwendete gutira makania pasti yaku ihana atia akuhera gutiri wihia ririkanaga thank you tando re marugo mekwenda gwitikira thank you tando ndona ha moite moko muno no wega muno begi muno gaka ni kanya gaku wini waro mugiro ka kwa Jesu ndukarege ukomuthi umwitikie tando ari ha ana murata wa Mary James oya guoko na thimo ya Mary James igatibe no ni murata we wahuthira thimo yake tu na kinaenda kuhonoka bas baithio no ikotowe na ni murata waku mwena yake ucio koje ni mwega muno imagine nginya mathikire murata wake kojeru arahonokera angehonokera ku yeah imagine na ni wikagira nginya murata waku thimu na ni wonoka umwe muci ikira screen ni nginya areme kuma konaga mundu twenda kwirora thimo ini na ikira screen ni rehoria koguo ni kuona mwikire screen ni we how wow thank you Donald Hanaigi haha uga mwathani thini wa rĩtwa Jesu Kristo nĩndetikia kũriũka gwaku nĩndaumbũra na kanua gakwa ati we Jesu wĩ mwathani kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ njihoria na roho waku mũtheru andongorie na ndeithie njikare ndiharĩirie nginya karumbeta kahuo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndahonoka na ndetĩkia mwathani kwĩna andũ matũthikĩrĩria na maigua ũhoro ũyũ na magwĩtĩkĩra na metĩkĩra ũthamakĩre ngoro ciao na metĩkĩra kũhonoka mwathani twatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ aya mwathani nĩ ũkũmahotanĩra nĩ ũkũmaririkana makinyukithie mwathani agene ngwatanĩro irathũkĩte nĩ mona nĩ megũcokia ngwatanĩro nawe mwathani mateithie kũrũmia ngwatanĩro ĩyo makinyukithie na njĩra nene no mahotane tondũ wĩkaga Saitani ndũrĩ na kanya igũrũ rĩa andũ aya Saitani ndũrĩ na ũhoti andũ kũmona aya nĩ arathime aya nĩ agitĩre nĩ Ngai aya nĩ akinyukithio nĩ mwathani ndaria rũirigo aya maigua ũhoro Jehova kuma ũmũthĩ nĩ makũmenya nĩ mamenya maũndũ marĩa maroka nĩ
turamenya haria turi ugite muthamaki wa thayo ati ithuĩ tutigakorwo ta ici mwathani ati ithuĩ tukamenya ni tugakora na mahinda tutithie gukura na mahinda maya mahotane no maririkane no ike maundu mega thĩinĩ wa to Yesu Kristo hoya na twitikia amen thiĩ wĩre andũ nĩ wahonoka ona ndekera nginya boyfriend mwĩre nĩ twatigana mwĩre nĩ ndahonoka no korwo na mũthuri wene mwĩre niĩ nĩ ũguo hau turare nawe ni sawa no kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ wa Jesu ona mũikirie nginya ringi eno enda kumenya kĩrĩa gĩtũmire ũhonoke ano mwĩre no one nginya gwakwa ku harĩa ũkoete wone nake ũkwĩra he namba ya mũtungatĩri ũcio that's the thing yeah Elizabeth, someone said Israel is no longer a chosen nation according to 1 Peter 2:9. Please elaborate. No ega ko mix up tondũ ya menya harĩa gwĩta no ega ko ni ũrũmũno ko mix up ithuĩ na Israel ithuĩ tũtirĩ Israeli na tũmĩrĩ thĩinĩ ũbũkũ rĩa Roma akiuga Ngai ndarĩkĩte na Israeli makahonoka ithuĩ twĩ kanitha na Israeli how harĩ royal nation ri nĩ ithuĩ ti Israel handũ makona theology ya kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twa replace Israel Bible nĩgĩte ũguo we Benteni share mũndũ nĩgathĩ ũhoro ũyũ hana rĩ mimi nataka kuokoka nilitereza before but kutereza ni gwĩka atĩa atĩ ni alitereza before anataka kuokoka alitereza before alikuwa ameokoka akatereza so if alikuwa ameokoka akatereza niko tena nafuati gucokia kana ni kuhonoka rĩngĩ the point taro ono mundu aroga ni mundu wekete ati koguo taru mwana wako ngiciarwo mwana wako ino akuhitirie okaga gaciarwo rĩngĩ tuka mwana aca mwana ucio ni mwana wa hitia koguo kaga akĩwithirio na ki na baba wao agacokia ni gwatanĩro ithukaga taru mwana ũrĩa worĩte rĩngĩ augaga okire era baba ndiko ndagwĩtwo mwana rĩngĩ no hĩndĩ ĩrĩa baba monirie wendo ndaugire ũguo rĩngĩ aca no me ũrekire nĩtũ kĩmwe tu acokirie gwatanĩro na baba wao is a fellowship wow tiko honoka rĩngĩ gwatanĩro ithukaga okay haya gũcitũtirahoya no ũgatũrahoya rĩngĩ Ketumahoya we ni mega we na mehe andũ tondũ na topic ĩyo ti hahũthũ we na me tohera kũhonoka tweka ti hahũthũ we mwathani wega nĩ tondũ nĩ tũkwendete no atwarire na njĩra nene no warĩria mĩtũrĩre itũ na nĩ tuona baba ona tuona kũndũ kũngĩ tũrabata tũgũcenjerio meciria maitũ na ngoro citũ mwathani tohoya ũtũmbĩre ngero njerũ na meciria mangĩ nĩ ũgatwo nĩ tũhotanĩ tũritikanĩte no wĩkĩte maũndũ manene mwathani aya matũthikĩrĩria na rĩmwe moka gũtũthikĩrĩria mwathani mĩtũrĩre yao ndĩgũkorwo ya kawaida rĩngĩ maigua ũhoro ũyũ nĩ mekũrutĩka matarĩke makinyũkithĩke awa tondũ nĩ wĩkaga nĩ tũgũtĩ nĩ tũkomba tondũ wĩkĩte na nĩ ũreka nĩ gũthiĩ na mbere gwĩka aya mũthamaki maririkane reke marute biacara marĩ honoku reke matonge marĩ honoku mwathani reke mũthamaki make marĩ honoku reke mathereme marĩ honoku Jehova tondũ nĩguo wendete ugite mwathani you are directed in the prosperity of your saints ukenagio ni andu aku magitonga na magitherema ugite mwathani tuhe nginya hinya wa gutonga mahe gutonga makomenyete na magutoketwo tondu hamwe nao thĩinĩ wa Yesu Kristo hona twĩtĩkia amen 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 tukamba gũikĩria na ndeciria nĩ wega twambe tũrute offering tucoke tugĩikĩrie tũrute mĩhothi itũ ga tucoke tũikĩrie na mbere ũkũhũthĩra kũruta mũhothi waku nĩ 0726 511 792 0726 511 792 ĩrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku na still nĩ epinetwo hau comment section koguo ngenda gũ verify na beo ĩrĩ hau 0726 511
792. Hey, Elizabeth, lakini kuna wengine wanatereza, wanaamua kurudi nyuma na wanarudi kabisa. Hao wanafaa kuabua for salvation. So if mtu anatereza anaamua kurudi nyuma, alikuwa ameokoka. Anako ligererio. Ndio barudi. Urugire tiriri, bawo ya gaidi uraga. Oh, bawo ya gaidi uraga nema. Oikosi ereto ringi ni Ngai. Koguo wina Ngai thiini. Ona kuikinya no hana taweka atinja. Mundu ucio nderiganagirwo. Nungire mundu athiro kiriganirwo mama ndari mono. Ndamenyete. Ku backslide ni ku denounce Christ. So mtu kama huyu ndiye anafaa kuokoka tena. Ate ku backslide ni ku denounce Christ. Baada ni tulio kakwarariria kiria. But ni ndesaragia ki ku backslide ni wa New Testament. Ni ndigethete muno. Ndirenda gukiona nyone giki kiu New Testament Old Testament ni mahutheki ku backslide muno. Old Testament kahutheka muno, but New Testament is not common. Nikero New Testament hena tofauti ya fellowship with fellowship no redo matauraga backsliding. Then Jeremiah atari kuga hena backsliding a state of the heart na backsliding redo magwetaga na patia Jeremiah Reverend one of these days discuss what people say in quotes, once saved always saved. Na kema za kuna muratiriri ati ni akafite topic yo Zoom ini. Oh. Wow. Ado Zoom. Gwezi akamwikaraga states. Todo jigwa mareta magwe to Zion family kaligwa tiriri. Kaidu tukora uha exactly todo. Uri macio matukinyagira. Kengire da hewa dirikania gigire. Rarika kori ya different. But Luciano go to a Zoom class. I'm tackling the topic of forgiveness in a dimension keda. Wow. Imagine. Elizabeth Roiga, wa na vile nimeokoka mara nyingi. Ati umeokoka mara mingi? Kwa mtu unafaa kuokoka mara ngapi? Yeah. Anyway. Aya, tukoma tuikiria, tucokereria. Twina ageni eri umuthi. Magagutugenera haha koguo ikare o hau tubatukire tugucokeria thakaida atarikora le magai Waga
Aya, tacokereria o ringi. Thank you muno makiria ni gukorwo uri hamwe na ithui. Asante sana ni ndu wa guturumirira na thank you ona kuri ari othe maikarire ha na ithui kuma ria tuingirire kinyagia mahinda-ini maya tugioka kurikiriria na ngona ndina ageni ri studio mekomba kugeithania twambiririe na Alfred salimia wa unajua wewe utaona kama wateja sisi ni washirika. Hata mimi ni mshirika, nasalimia washirika wenzangu. So it's good to be here. Of course every Thursday Pastor anatunourish sana with the word, and I'm really thankful personally. And thank you for having me. Asante. All right, kids, Pastor Maura. Mwathani agocwo ndiwe murega na ndi mwega mwathani ni amenyereire na akanjirira mwaro ndamwethi haria muhothe muri athimoi. Very good. So usizime koguo karibu sana Morari wa Farodhi wa TV. Maybe kabla to introduce Pastor Maura officially, Alfred, ningepata tuguze kwa haraka kuhusiana na Konza, alafu ndio tuende kwa Pastor Maura. On Monday tulikuwa site na mchungaji akaona ile space alipewa na akaifurahia sana na akaimwagilia mafuta na Grace ikashuka akamwagilia plot zingine mingi. Nasikia hata flow imeanza ku nakwambia there is nothing as good as trusting in God. Yes. Naona kwa sababu in everything that we do ni yetu tunangoja tufanyie and we have seen it happen. So tunashukuru sana. Yes. Sana. So how have it been kutoka hiyo siku? Imekuwa vizuri sana. Of course when we were there on Monday pia uliona. Yes. The surrounding, the city and of course the mood of even the community. Yes. Sasa ni kama kila kitu sasa ina take very fast pace. Kwa sababu you know that's the nearest place where there is a chunk of land when people can come in as investors. Sure. Besides the city. So the land is there and it's a vast land. Na unajua kama sasa hata tulikuwa na msana mwingine akaniambia kama msana mwingine akaniambia kwao ni Nyahururu. Akaniambia yani anashangaa Nyahururu na Konza ni the same weather. Nikamwambia kwa niambia hawajaona mvua for some time. Yani tu si kama zamani. Yes. All the time it's raining. So people now wanna diversify, wanna move to all other counties where there is chunk of land where you can do business. Sure. And Konza is one of the closest of the counties. Sure. Investors can come in, build a home, build a house, build a business as we wait for the city to take off. Na unajua university ishaanza. Yes. Na registration ishaendelea. Last week walikuwa nachukua, the city was taking suppliers. So kama uko unataka kusupply kitu unaenda na register, unakuwa kwa platform ya the city ya kwanza kufanya supply. Na sisi tushaingia huko ndani. Kwa sababu we want to be tukijenga hapo ndani tunataka pia tukileta vitu kwa godown yetu ama kwa warehouse yetu kusafirisha tu ni hapo. Wakisema tunataka hizi tunaingisha. Yeah. So that is one of the anticipations. All right. The Gardens najua haiko mbali na kuisha. You know, we kept telling them that this is not a big project. 84 plots sio plots mingi. Maana kuna mtu anakuja achukue 2, mwingine achukue 3, mwingine 4, mwingine 8, mwingine 16. And it's happening. How do you tell them? Unajua it's just by faith. Na watu wengi sana pia tumemaliza this project and they are paid. Not even that they walikuwa na hiyo pesa wametenga pale wakasema this is for me to buy property. But walianza tu from faith. Sasa imeenda wanaweka kidogo, wanaongeza kidogo until they finished. So hata wale wanakuwa wamesema wanaweka 4 5, they didn't even know. But by faith wakasema I'm going to commit to this project because hope yake ni atamaliza na aweze kufanyia kitu hapo. And I have seen it happen. Sure. Yes. So far I think tumebakisha around about 20 or so. Yes. About 20. Yes. Na hizi 20 zimebaki is around 20 of them. Nafikiri mnakumbuka tukiwa Sinai Pinnacle we said the same na ikaisha. So
ukisikia sasa zimeanza kubaki 20, anytime tunaweza sema zimeisha. Yes. So sasa ni jukumu lako kuhakikisha you are part of us. Before the we actually extended the discount ya 10% kwa sababu ya Reverend, na najua kwa hivyo hii wiki yote there is that discount. Ukipata bahati ya kulipiwa hiyo 140 ama 130,000 wewe utaamua. So you pay 1.3 million cash installment, 1.4 million, a deposit of 200,000. Na hii deposit ukipata hiyo 10% discount, you just need to send us 100k. Hiyo discount unapata nafasi ya kulipiwa hapo. Kwa hivyo just few parcels left. Ikiwa utapata nafasi sawa, na ni muhimu upate nafasi because you see saa hizi ile project kubwa sana Wakenya wanaweza taja yenye inaendelea ni Konza. That is the only big project yenye imepewa attention. I was reading kuna kitu sio kama nime screenshot. Nimeiona tu hapa tukiendelea tu na ibada leo zito of October, nimeona mtu ameandika kuhusu Konza. Nilikuwa nataka kusoma kuhusu. Nime screenshot tu tukiendelea hapa nikaona imepop hapa juu. So kuna vitu mingi sana zina happen huko Konza na singetaka tuacho nyuma sababu ulikosa nafasi, and that's why by the way we created even enough time to pay the balance. Tulisema wacha tuweke 1 year ndio mtu asiseme ati tulimnyima nafasi ya kununua because we gave 6 months. And na hiyo imefungulia watu wengi kupata nafasi ya kuweza kununua wakijua at least duration ya kulipa sio 6 months, is a bit longer, itamsaidia kufanya vitu zingine as she or he pays. Kwa hivyo if we are giving a whole year, si uamini tu Mungu, if I pay this 200 hata hizi zingine zitapatikana within that period of 1 year. That is it. So I want you to take our number, wewe kuja inbox, itisha map, about 20 parcels left. Ukipata nafasi chukua 1 ama 2 ama 3. Nimekuambia kuna watu wamechukua mpaka mingi, especially hii wiki. So ikiwa una uwezo make sure umechukua kadhaa. Kwa sababu the reason as to why hata hao wanachukua mingi, you can wonder ni nini hii revelation wako nayo, ni gani hii inafanya mtu achukue mingi, because there is a very deeper revelation to them. Na nafikiri tunafaa kutap hiyo grace, Reverend. Hiyo grace tunahitaji sababu hiyo si mchezo. Where 16? 16. One person. God is good. Na unajua kabla useme nataka anyway, so 0798 008 008 ama 0706 002338 kuja inbox tukwira maige megi project yo aikorofi if you ndio unafatara broti ndikalete broti about 20 na digero twike ati ni gutigirirwo koguo uka inbox tugubange uri utendei wigire kanya muguku ui onakoro ndio hota kwigirikana ithatu wiwirio no koro no kamwe na ni ugaturirikana na ni ukaririkana Thayo Gardens ningire u Reverend ni aratwikirio mwa witu kuria Konza ndiwe ko wendu igirite niwe mutige thutha ni kubatara ukitona ni ukiwega ndiku ndi umwe wa andu aria makiri kuria Pinnacle nikikainero ni rudi faruthi ndo gutida kinjira ati ndire ku ni ru yaroka faruthi de ko reu ndika nikiro atiga hau no Reverend akinjirio officially na koguo ne kuga ati tukire nginya tureka na turano nginya party nene muno makiria koguo riu yoke gura umenyeterio ucio ni mwaririe uragura kindu kirathime kindu te kungangana ni gwika ati ni kuguo ata pastor sanino ni ndegure gutume ku no gure tutingena ni koguo mundu no agure agutume ku anoint bas mwa mundu giwa ati ni specifically renda ni kwari how ndiragura ri this specifically ukikirega niki very good. Haya koguo ikoro wi hau na no wende na nigetha Reverend athia kwa anointire ngociria riboti yo riu ni nginyu ni gutuma thimu-ini nigetha uke inbox wikirio mafu itigathire mociroreire ningi ni wega kuhokaga Ngai maundu-ini mangi wahota kuruta deposit Ngai akwa icio ingi in less than 5 months wiciritio kari hana mwaka ukore wari hana mieri 3 wikore wi wa cash imagine no ifanga mwaka gwikore wa cash ukwa hana mieri 3 ukore kumbira ingiraga cash niwe ni ugika mathafu 0798 008 008 na toroguo tu reti no gwa broti imwe igiri ithatu kiri kuigwa ugifatara ningi no itura riri ugage atiri tu itura rimwe na Reverend
koguo riu ugakimenyaga ati itura riu ni igitire ngituri cia ideas cia mabiashara hau that is it nakome hena estate ya andu island haria kianda itura riu ni na andu ingi itura riu ni na andu ingi so oguo niguo kuhana woka inbox ni june tugucira Pastor Mwaura karibu tena. Asante sana. Yes. Mundu ngaida rakiambiririe gwika turi andu ni marigo nikitwa kiririo guo. Akite. Ai. Ndiri ke producer ata iga video kau kai Gina sasa tudakira. Niki Pastor Mwaura utala kireka tuone to video hari okinyeti. Ginya tukisato. Ena tuo. Thiangite. Ini to riri. Producer itu ni uhate ukona tu nigetha at least yage tu ni kule maundu makinyete to tikire site nigetha ekiuria nigetha at least ahota gwika uria no tuonete kuria gukinyete ni wega makiria koguo maybe o agitumaga no atutaririe maundu makinyete ku nitwa makiria ihinda inene no ni ngwenda kwira andu ati processes ici cia gwaka nduthia wigirire mwako ni kuri maundu maingi muno makoragwo me behind the scene ito ndugiaka kinya kindu ite gicore ndugai ite gicore kuna NCA kuna maundu maingi muno makoragwo me behind miako na ona ningi ndugiaka mwako ucoke wakigia na crack uguo Leo regiria mwako Kenya after kugura care heto process to mundu akigera to wetigera ati ginya approval sene ciarika na ndiko guo kanitha no ambiriirie na nditugukionio haria ukinyite he andu ingi muno meraniire ati wona mwambiririe gwaka niga support kana tuka support na kiria hi mundu ekuona na nikio gwenda njetire Pastor Mwaura haha nigetha mundu andu mekumenya kanitha no ambiririe gwakwa ni uguo nigetha riu ri of course hena party ndo withie site nigetha makione kuria maundu makihana no ni tuigite nitukamera mwako wa kanitha wa ambiriria nigetha mundu uraiguithika biu ni gukobatara gukorwe part and parcel ya mwako ucio wa kanitha tondu ni twateithiririe kugura care na tukikiuga mwako na ambiriria ri ni tukagwetera andu nigetha mundu wothe uraiguithika biu ena wendi wa gukorwo akirutira Ngai gicunje na njira ya gwaka tu hena ndingi muno tu mundu aje baro thidi hathia gwakithia Nyandarua no riu wa Pastor Mwaura ndame no kurakwo ri ukandirikania riu nikio njetire Pastor Mwaura haha nigetha akimuririkanie na nigetha agitutwira indo imwe cia iria ahi agikorwo agibatara na nigetha waigua no ukiuga ni ukurutira kimwe gia cio kana uria Ngai witu gukuhotithia Pastor. Yes. No tuthiete wega. Gwicire kile turabatara ni mahiga. Na hadi nako bakumenya tukinyete ha tukinyete ndatumira uria kiria tukinyete boto taririe ona tutonete haria foundation twakete foundation riu kira tugwikagira ni hardcore nigetha tukoroge slab hau niho tukinyete okay kugo mwambiririe ri twambiriirie Friday ndiate uthie na mbere ndienda kuria ciuria muno ndu mwako no waku twambiriirie Friday na ni tugiakite au niho tukinyetie riu tutigitie o gwikira kagoto nigetha kumanagia na hau twikire cuma tukoroge slab twoke mahiga riu iganyita ndora nie thikana iguru thi wagweta slab mu akisia kwenda ciria ni iguru ni akiri riu andu mahota kurigwa ya uguo tu iguru slab ni yathi foundation satani yo iguru ni unaona kiyo foundation nikio tu fatara nigetha mundu ngo slab hota weciria ni iria iguru niyo foundation niyo turenda gwika ati nigetha tukoroge foundation kuma twarikia gukoroga foundation riu twambirie gwaka mahiga tata jokia thutha hanini nigetha riu tondu anyitha ni foundation niki na kihacwa gikikite already ni twakite mahiga mathi tukamioya iguru ni twenjete kiwanja na kumanagia na hau tugaka mahiga mukenja mitaro na mahiga makabata foundation na ni turikitie mahiga ma foundation okay riu ni gukoroga foundation nigetha kuma foundation ile riu twambirie gwaka kanitha riu ri niki na ki mutari tutire na hardcore
no ona gutuka ke mundu atuhe rori igiri na turendaga rori 8 thaa ici ngioka ku mundu akuhurira kwi mundu andumira rori igiri cia handiko andumira rori imwe ya handiko ni bicigana ni 8,000 na urabatara rori cigana 8 okay rori imwe ya handiko ni 8,000 na urabatara rori 8 na waheo rori igiri ko ni utigitie rori 6 ndigitie rori 6 ko mundu ngire kuhe rori imwe no agutumire 8,000 mundu ngenda ku tuhe rori imwe wandumire 8,000 okay thie na mbere kumanagia na hau ri riu tweka ati ni tukoroge ni turabatara kagoto na muthanga na thimiti na cuma nĩgetha tukoroge slab uheane details icio biũ tondũ no mĩaka ũcio no mũnene nĩgetha rĩrĩ mũndũ no aigua ndekũgũra mahiga ekũgũra kĩndũ tofauti na ũkaheana nginya prizes ũngĩheana indo details ũtegũtũhe prizes no mũndũ arigwo egũtũma kĩ mũndũ no ahutie twarĩtwo thimiti ĩmwe nĩ ciringi 700 no igũ nĩ gũtũhe thimiti nĩ ciringi 700 no tuhe cuma ya D8 imwe ni 960 no tuhe rori ya muthanga imwe ni ndugathi hinya ndikana ici ni mbeca no turathime na rori ya muthanga iria nene ni 33 no turathime na rori ya kagoto ni 27 rori imwe ya kagoto ni 27 na desi producer ni ufatara kwandikira andu tondu riu niguciria ati andu ni maranyita oguo na ihenya kana go capture maybe tukiuma hege ke tugithie hegeria kingi ni kiriganiire assistant producer dio kore umagaria no ngera guteithiriria getha cokia cikire hau kana secretary ifakti ona niwe ugubataire gukorwo haha nigetha andikire andu na bei nigetha mundu raiguithika biũ ni ekota kuheana na by the way we raiguithika no uhote kuheana no twirire o haha ungihutio no twirire o haha ahota gutuma mundu ungiahutio ona no wahutio no kuri andu aria meragwo nio mambagia na wari angi makona original gatwe kugura rori imwe ya handiko aya nigua rori imwe ya handiko aya Regina David ana tandirite kumera ri okay na ni kihutio ni kiuguru wow gate atungate ngai katana huhu thank you rori imwe ya handiko tuga ni 8,000 no ngiora igwa totikia rori 5 riu cia handiko no ngiora igwa ni kuruta rori ya handiko no ngiigwa ni kuruta rori ya handiko already pastor Mora agiuka ni aheo rori igiri ni Damaris murathoria witu ni ingina no wa online haya riu ri na kere jina ni rutira rori ingi totikia rori 5 no raigwa ni kurutira kirori kingi kia handiko tuthie tuhuthitie maundu macio ti arenda kurehe physical ole kwa physical ti atuike mundu wa moko ati hata nikitoa pesa nitakuja kusaidia wow that's good ndikothomete hau ona ndikonete hata nikitoa pesa ndikonete hata nikitoa ngwicirie hata nikikosa na hata nikitoa siko nimeona hapo wow hata nikitoa pesa nitakuja kutoa kusaidia niko gori aronga the database ucio ni kurutira na kwihotha riu nikio gatuma wone da katene hinya nigetha ciandikwo so ti ciandikwo ibuku-ini secretary wanyita ti ciandikwo ibuku-ini nikinya ikandikwo hau ni ciandikwo ibuku-ini na bado ciandikwo hau tondu ndugira andu meterere na ni maroria ni ciandikwo ibuku-ini coketira so sawa tamba wandike kiu gia kiria handiko Michu Nema rorie bei tena please haya kaona kio ndira thega afred hajona hiyo asiki kuyu lisemwali lipo na kama alipo laja ni unabii anatabiri au maybe anaona kiroho aya so rori mo tuhetwo ni mundu gwitwo Regina na Kasifiraiga ni aratuma na niju ni gukwikira namba ya Pastor Mora haha namba ni 0727 397 608 good
Handiko ruto gwetigirite rori thano. Rori thano 0727397608. Very good. Koguo rori ya handiko ni ciringi 8,000. Ndia tuthie kwi rori ya handiko ni ciringi 8,000. Haya, wegene kiki murabatara rori ya muthanga. Rori igere cia muthanga. Rori igere cia muthanga. Na rori 3 cia kagoto. Na rori 3 cia kagoto. Unaona ingiandikirwo uguo hau. Rori igere cia muthanga na rori igere cia kagoto. Rori ya kagoto twirwo ni mbia cigana na rori ya muthanga ni mbia cigana? Rori ya muthanga ni 33. Rori ya muthanga ni 33. Ya kagoto ni 27. Ya kagoto ni 27. Haya. Oditha wandika kahoro kuona angiandika. Ni ndikora ni nyandikire ni kumenyera. Wici ganda ikarite ndi bachari hinda iraya. Tondu ni hota kwikira to maundu. Ni kumenya gwe produce. Koguo rori ya turotara rori igiri. Okay, no ngere yakiuga each. Nda mundu ageciria ni igiri. Haya. Rori igiri cia tariu ci macenjeri ni atuhe thimiti igiri. Ci macenjeri ni atuhe thimiti. Na thimiti tugire ni muhuko amwe ni ciringi 700. Rori igiri cia kagoto rori ya kagoto mo ni 27 na turabatara rori igiri. Turabatara rori 3 producer. 3. So palori ni 27 na ya muthanga turabatara igiri na orori ni 33. Haya, thimiti turabatara cigana? Thimiti cia gukoroga. Thimiti ona ni uncountable tondu for now we are still at early stage. We are still at early stage ya kubatara thimiti. Koguo thimiti ungihota gutuheiria ukuhota ona igu utuhe 50 kana igana. Ndijui thimiti ni kuhuthangirwo tondu mwaka ugurio haria thi. Thimiti imwe ni 700. Haya, koguo si macenjeri ni hena thimiti igiri secretary. Si macenjeri. Eunice machere gacokera ringi ni twacokera mundu gwitwo Eunice namba ya thimu ni 0727 397 608. Rori cia handiko itigarite 5 na rori imwe ya handiko ni 8,000. Koguo ngikorwo no utuhe rori ya handiko ni ciringi 8,000. Nigetha nducio korwo kiri mwega tunyihanyihie rori icio. Haya, we nawe uraigua ndungihota kugura rori ya handiko, ndungihota no wike kiria wina kio. Ona wona 500, 700 ngiri tuko twina thimiti. Sara Mbogwa kiuga nitatoa simiti moja. Thank you so much. Sara Mbogwa, simiti moja, asante sana. No shogera igwa ni akwirutira gwaka nyumba ya Ngai. Ande mogire handiko rori igiri. That's good. Rori igiri hau cia Reverend. Ani kuhena rori imwe ya handiko. Barikiwe sana. Cia tiga rori igiri. Cio ni kurara umothe cinjite. Cia tiga rori igiri cia handiko. No ndome ndona tari cia rabatara na ihenya muno nikio. By the way to ni cia bia haria. Beth nake ne hena thimiti 3. Ni pia mimi nampea simiti 10. Thimiti 10 kuma kwa Alfred. Regina na ni atuma kiria handiko ciake. Aya. Leo ni kuona cia Regina ni guka hau. Aga me am done. Hope Pastor Mora umepata juu sijatuma direct. Thank you so much. Wa mutu rutire tene no twetereire ciaku. Maide wa moyo kila mtu ametoa. Kila mtu ametoa hapa. Sio hapa ametoa, Alfred sio mwingine hapa ametoa. Yes. Kila mtu hapa ametoa. Actually ni wewe hujatoa. Ni wewe tu hujatoa. Na tunajua wewe unaweza toa hata roli 5 kulingana na vile tunakujua, hauwezi tuangusha. Hata hii anaweza sema kwamba hii mambo ya nini. Kwa hivyo kwanza hata handiko tumebakisha roli 2. Baada handiko unaweza malizia hata handiko. Hii handiko tujue kama inamwagwa leo. Bas. Wacha uone anajua moyo akiwa na holeanga utaona kile atafanya. By the way unajua yeye usiku ana holeanga sana.
Haya, lori moja ingine imekuja na my friend Karen. Ndio huyu Hadiko Monday coming. Thank next you. Monday. Thank you. Hadiko ingine ndio hiyo na Karen. Thank you so much Karen. Ni rafiki yangu sana. Asante sana Karen. Bado ni customer wetu. Thank you so much. Nimetuma za chuma moja. Asante. Chuma moja tulisema ni pesa ngapi? 950 chuma moja. Kwa hivyo tuandikiwe chuma hapo ni 950 moja. Bei ya chuma tuandikiwe hapo 950, ndio mtu akitaka kutuma chuma 10, 1, 2 yote tu. Kwa hivyo tumebakisha roli moja ya hapana, Wamoyo tumtoe hapo. Hiyo roli moja itapeana na mtu mwingine, Wamoyo tumpeleke kwa roli za mchanga. Ukifikiria tunako. Wale Wamoyo ingie kwa roli za mchanga. Kitu chokoza hata kuineza anajua vile tunafanyanga. Tuambia ametoa 60 tuongezee 40 tuombe kwanza toa hiyo 60. Ndio kwenye 40 itatoka. Michu anauliza hapa nini? Michu. Nani? Dimiti komi tunatuma wapi? Okay. Ndio hiyo namba. Kuna namba hapo juu. 0727 397 608. 0727 397 608. By the way tuliwaambia mlitoka kwa ile kanisa mlikuwa mnafukuzwa. Mbona huko waambia? Hata hawajui mko wapi saa hizi. Tulitoka huko sasa tuko kwa hall pale Mungetho. Karibu kuna kanisa hapo tunajenga. Ona alia Gikuyu. Twihare Mungetho. Kugu nĩ muimire kuria mwari. Nĩ toimire. Finally nĩ muumure. Nĩ toimire. Mugithamira hangi ha gukombora. Riu nĩ gwaka. Nĩ gwaka riu turaka nigetha tuthie haitu. Nigetha muthie hanyu. Very good. Riu Elizabeth wacira ri. Nini ya 7k? Ongeza thau moja. Ifike ni hicho. Ongeza thau moja tupate roli ya Hadiko. Shiko na holi yanga. Ongeza tu thau moja zikuwe 8, roli ya Hadiko zikuwe zimeisha hivyo roli ya Hadiko. Hii ni sema salia kiri hudhu. Atele uni na musara kwa nyitaga tulisema. Kwina thina. Ati 27 ndiri kuraihu. Igakora ringi twicata. Kuguo ongigura thimitiri. Ona kana mutha gathina thina. Ugakirio gatuma hindi twandike. Hati na thina. Uga Eunice. Elizabeth thengio muno makiria. Elizabeth ni kurakara wata kuona nginyogereire kiri. Elizabeth ni murakaru already. Mundu aria mugwanjagira ndakiri ucio ni murakaru already. Riu egukirakara makirio gerere ngiri nigetha cigane Hadiko tukorwo rori cia Hadiko ni ciathi ni ciagethira. Ona vera kiuga tene atuma cuma. Very good. Riu koguo Elizabeth arakara ri ogere ngiri yo rori cia Hadiko ni ciathira uguo. By the way. Riu tukuingira kwi rori cia kiri rori cia ya muthanga ndono manyitane teri maunane ona omwe Wego murume rori imwe ya Kagoto ni ngiri 27 no wirutire rori imwe ya muthanga ni ngiri 33 no wirutire ndigukora tukigora kiwa hinde toru ta hatukigora kiwa jamu tumi mundu mwira haha kinjira ai ndigu ni muragi kana ki ndagutumira igana that's good nice ina producer ni alega karata thigirira haha kali kwandikagira na mwatie kwandika akarengera igirira haha Sejira ndu iri ureke karenge wone haria kwandikaga yule Eunice igani agatuma ngiri 5 hindi yo. Thank you so much. Nishatuma ya cement kwa Pastor Mauro shini Sara Buga. Thank you Elizabeth Washira natafutililia pesa ya deposit ya kwanza but nitaongeza hiyo 1k. Let me tell you Elizabeth. Nyandu wega kwaragia rimwe na tora prophesy. Let me tell you no uwe weka ndukungangana. That's it. That's the one. Ndukungangana. No riu ni igongona waruta. Ndukungangana kuri hakonza auta struggle. Sababu ya hiyo dhabihu umetoa. Girio wemo. Ndukungangana konza. Ndukungangana. Okore rio kumenya ni nyumba ya Ngai urakaga. Sara wote ashatuma cement. Ai Anastasia Nganga, I want cement, God will provide, I will give. Thank you so much Anastasia Nganga. Kate Matindi nimetuma ya chuma moja. Thank you so much. Tuthie na mbere tunijui ati nyumba yanga ino nginyerike na ino ni nyumba andu makaheana gohoro ino nyumba yanga nini njui twaingatirwo na kihoto nikio tutacokire tuthiete gwitu. Imagine. Kuna mtu alikuwa anapeana testimony anasema St. Paul's Cathedral. Unajua iko hapo Serena. It was built in 1948. Si 1948, I think earlier.
maybe say 100 years plus. None of those people that is living that is alive. Mwenye walipanga hiyo kanisa ijengwe. But a lot of generations wana enjoy hata hii tu. Itakuwa to the same. Of course. Not just for him. Ipo siku atafika azeeke, ayache. So this church is not built just for ati sahi huko. Itaendelea na miaka mob mbele. Ona Jesse Gogi, nilikuwa nataka kutoa hardcore. Sasa juu haukutoa, kwa si imebaki moja. Si Karen na zilikuwa zimebaki mbili, Karen akatoa na Elizabeth tukamwambia ongeza nini? Ama zilikuwa zimebaki ngapi? Zilikuwa 5, ukatoa 2 nikatoa moja zikabaki 3. Okay. Zikabaki 2. 2. So moja ni Elizabeth, nyingine ni huyu Karen. So zikaisha. Sasa Joyce juu alichelewa. Hata lori yaseme nini lori ya ballast ama ya nini? Ama mchanga. Tungesema kabla ziishe. Ama Mungu labda aliona neema yako haiko hapo. Iko labda level nyingine. By the way. Au anaweza sema kwamba hata atatoa simiti atatoa. By the way Joyce, hata unaweza sema anasema I was driving. Anajua kujitetea lakini huwa simpigi sana juu unajua ameshikilia hii ministry yangu sana. Kwa hiyo Joyce unaweza sema labda hizo 7k ama hizo 8k zinunue hizo simiti. Simiti za 8k sababu hizo simiti inahitajika mingi. Sema tu hizo 8k ulikuwa unataka kununua hardcore zisimwambie simiti. Bado zitasaidia mahali. Na mitu hivi umeandika imetoa simiti 10 ili anunue shamba. My goodness. Yani nani alikupea hiyo siri sasa? Hiyo siri, kwa sababu hii ni siri. As you give, ongelesha hiyo pesa. Hiyo shamba unataka. Yes. Hata iko ni proti. Yes. Kama 16 kama exactly. Our friend. That is it. Kama 16. Nice. Wow. Gayalirikana nyumba yako ikwamite. Ni juu ya hiyo nini simase jana amepeana simiti ya machuma Dimiti amepeana simiti 2. Sababu ya hiyo simiti 2 umetoka. Hiyo nyumba yako imekwama. Imekwamuka sasa. Imekwamuka. Imekwamuka. Ogo kwa kiundo kole na wabelia gwaka ithie na mbere. Na ndikurugama. Beatrice anasema pia mimi nitatuma 4K on 28th. Thank you so much Beatrice. Itatupata tukia tumeendelea sana. Fulani deni yako ya 2K. Ni wale watu walibaki na madeni yangu tukiwa Nyandarua. Hawajai nilipa. Na niliomba Mungu. Niliomba Mungu wajitokeze. Sababu mimi niliwasahau. Unajua kuna wakati nini ilihang tukiwa huko Sedwave nikakopesha watu wengi sana. Hata ndio nilijua niko na pesa sana. Alafu nikawasahau. Kumbe wewe ni tajiri kama. Wengine nikawakopesha nikiwa huko Kiambu huko hospitali. Huko kwa hospitali nikakopesha watu kama 5. Wengine niliwasahau. Huyo alituma akatuma kwa wrong number. Alikuwa ametuma 6,000. Hata ni mimi nilikuwa natumia. Nikuletea 2,000, sijui nyingine ya nani, na nyingine sijui nini. Akatuma kwa wrong number. My goodness. Na hizo wrong numbers zingine ni funny hawezi rudisha. Anyway, tusijali Eunice. Kila kitu itakuwa we shall recover. Yes. Hizo vitu za watu wa Mungu hazipoteangi ovyo ovyo. Makwini amesema chuma moja. Thank you so much. Chuma tulisema ni 950. Asante sana. Odhieta wega pio andu Ngai. Ino ni nyumba ya Ngai turakati ya mundu. Na hindi mukuga tukihunjia ha tukari uhoro wa andu macokerere Ngai na merire mekwirithira guku nyumba-ini cia Ngai koguo no nginya ciakwo. I have sent to Pastor Mwaura please repeat Alfred's number. Elizabeth sijaelewa. I have sent to Pastor Mwaura nirudie namba ya Alfred. Ni yule mtu ambaye anataka shamba. Okay. Mtu ambaye anataka. All right. Namba ya Alfred ni 0706002338. 0706002338. Thank you Sima Sejeri, nimetuma yangu ya cement 2. Asante. Joyce Ngoge ametuma hiyo 8K. Asante sana. God bless. Sasa hiyo ni ya simiti. Nancy's World simiti 2. Thank you. Ma Queen pia meye ametuma. God bless you so much. Na nato dhiete wega muno makiria. Asante sana.
Yes. We, Valencia Munywa, chuma moja. Asante sana, 950. Wow. God bless you so much. Natuma ingine Endman, huyo ni Eunice Mashari, asante sana. Shalom Farudhi and team, silent follower nimetuma ya chuma moja. Thank you kwanza ma silent followers. Asante sana. Leo okay. Joyce Goge nimeiona, kwanza ni mimi ametumia hiyo 8000. Nimeiona hapa. Asante sana. Thank you so much. Imenifikia vizuri sana. Hawa watu wote ndio tulijenga nao Nyandarua, unakumbuka? Hawa watu wote ndio tulinunua nao hii shamba, tunajenga kanisa sasa. By the way. So 0727397608. Labda huna uwezo wa kutuma saa hizi, unaweza tuma baadaye. Labda hauna uwezo wa kununua kitu ya pesa mingi, lakini uko na dhao, itume itanunua. Unajua uzuri wa dhao, itanunua chuma ama inunue cement au ilipe fundi. Ama ilipe fundi. Exactly. So thank you so much kwa wale wote wanatuma na wale wote wataendelea kutuma. Najua wakati hauturuhusu kuendelea sana, sababu najua kuna mahali nafaa kuwa by around, kuna ofisi nafaa kuingia for that na inafungwa for that, na sasa ni saa 9. So Pastor Mwaura sasa zingine unajua mtu hajui haezi kujiitishia pesa unless sasa awapea update. Na unajua hii mambo ya social media ninamwambia bana. Nilikuwa namwambia. Mimi nilimwambia. Hii maneno ya hii mambo ya nini? Technology. Video kubali. Akuje tu, nilikuwa namwambia wewe mambo ya nini? Kuja tu. Yes. Ndio sasa ukienda pale kwa site tunawaambia tumefika hapa. Tumekuwa mama tuko wapi? Angalau kwa sababu hawa ni watu wetu and wanahitaji kuupdateiwa tu ndio waendelee kusupport. Chuma moja Dan Valencia Munywa, thank you so much. Nitanunua chuma moja by date 17th. Asante sana. Praise Tash blessed. God bless you so much. Nani mwingine anasikia kabla tumalize? It's 15:13. Nataka kutoka hapa 3:20. Kwa hivyo we have 7 minutes. 7 minutes. 7 minutes. Warodhi wageni hawapewi maji, unatesa Reverend. Okay. Unajua umekuja saa hizi. Reverend maji yake yako nayo hapa yote. Umekuja saa hizi mingi hapa. Na hata makuisi ati amekuja saa hizi. Kabla tupangue studio alikuwa anakuona na maji pale. Makuri, giving is the best thing. Giving is the best thing that has happened in my life. Heaven doors opened and got overflow. Mkijua secret, you will never struggle. Joyce Gogi, sema hivyo tena. Wow. Sema hivyo tena. Huyu mahali tulianzana na yeye na vile Mungu amamfanyia. I can testify myself. Wow. Na hajai sikia kungangana kupeana. There are people who don't struggle to give. Wanapeana tu sababu wanajua vile Mungu amewafanyia. Atifarudi anyua maji peke yake. Saa ile amepata. Sasa hata unaongea Kigulu na Kiswahili pamoja. Sasa nani hiyo sasa? Atifarudi anyua maji peke yake. Did you make it topic kingine huko kwa hiyo topic? You deserve. Ni vile mimi napenda maji. Anaona unakunywa peke yake. Unajua fikiria yako hii ya Reverend hapa. Na bado niko na tuko na zingine hapa. Na bado tuko na zingine hapa hizi. Hizi hapa. Ni vile tumezificha hapo. Mnapenda kunionea sana. Unajua mimi nafuata zile stories za Israel. So niko na kiu. Saa zingine unachoka. Hiyo vita si mchezo, wengine hata tunapigana tukiwa huku. Lazima tusaidie Israel. Tumeongea haya mambo sana hapa ya Israel. Tumeongea yote kwa. Najua hajaweza kufuatilia, maana yeye anataka hii show ikuwe ya Kiswahili, lakini hataki. Unajua sasa tunangangana. Mimi naambia itabaki ya Kikuyu, naomba basi kama unataka ikuwe ya Kiswahili lipa double. No, kuna msichana hapa yuko huko kwa reception ananifundisha. Nimemake mileage sana. Ananifundisha na niongelesha yeye tu ndio anaongelea Kikuyu. Kuongelesha Kikuyu? Na mimi namjibu. Na ukimuuliza atakwambia tunaenda vizuri. Kwani Kiswahili ama ni Kiswahili? Yeye ndiye ananifundisha. So ni mwalimu wangu anakufundisha na anaongea. Anaenda pole pole. Anaenda pole pole. Naendelea nikilala. Hiyo nilipotea hata mimi.
ananifundisha, niko na mwalimu kwa hii studio, ananifundisha, ananipigia na Kikuyu, tunaongea na Kikuyu. Anajipata amekuongelesha Kikuyu. Tunaongea mimi na yeye Kikuyu. Bas. Mimi hakufundisha. Kwa sababu yeye mwenyewe ajui Kikuyu. Akisikia nimesema vibaya, sikia yeye mwenyewe ajui Kikuyu. Anarekebisha. Yeye mwenyewe ajui Kikuyu. Sasa wewe akikufunza, basi utajua Kikuyu. Nikianzia pale yeye yuko, nitakuwa niko sawa. Nitaumia. Maneno mengine atakuwa unafunzwa na mwanafunzi. Nancy's World Cement 2, I tap that Grace nimalizie kujenga nyumba. Na ni kama kuna nyumba mingi zimekuwa marefu. Kwa nini hawa watu wanipigie simu? Nitangaze Grace ya kumalizia hapa. Kuna nyumba mingi sana hapa naona zimekwama. Natuma 1K for Chuma Rose Mwitu, asante sana. Thank you. Hata mimi napigania Israel nikiwa hapa. Remember they always help us fast hard when we get terror attack. Unajua hata tunapelekaga nini wetu wakatrainiwa huko. Reki. Kwa hivyo. Lakini wale watu wamejipanga, hata wanasaidiwa na US kwa nini? They believe in themselves. Hata nisikie usiku mkubwa wao akisema we have the best army in the world. We have the best military. Ni ile wakiamua kuingia kwa boda zote wako sawa. Natuma ya chuma moja, I tap the Grace ya kujenga. Wale wanataka kujenga. Sio kana kwamba watu wanaona hii chuma ni ngumu, inasimamisha kitu, watu wametorokea kwa chuma. By the way, watu wanapenda chuma sana kwa sababu inafanya nini isimame. Watu wanataka wasimame. Wow. We'll send one chuma, Kit Mwangi, thank you so much. Hato diete wega. We'll send 1K this afternoon, lazima niuze vizuri. Lilian wao okay? Nasikia? Lazima niuze vizuri. Thank you. Uza vizuri. Yes. Hata si vizuri sana. Hapo ndio siri iko sasa. Hapo ni nini? Ketu Martin Reverend, tangaza hiyo Grace ndio mimi nataka kuanza yangu. Ipokee hiyo in Jesus name. Amen. Pray for me watu wa Mungu, napenda sana kupeana but mimi madeni yaninyonga. Mungu anifungulie milango niweze kupeana because I know giving inaleta baraka. Wacha kusema inakunyonga. No, what we unajua ni statement yako ninafaa tucheke. Unaninyonga. Kwa nini ametumia neno? Kwa nini una confess inakunyonga? Unaweza kuwa na madeni but may you break forth in Jesus name. May you break forth. Amen. Nyumba zimekwama, kwani hamkuita Reverend ground breaking? Legend anauliza swali. Na huyu siku hizi neno limemuingia, ako na revelation. Naona tukikuwa anoint very soon. Kiendelea venye unaendelea Regina. By the way, ni vizuri tuambie watu, it's always good ukinunua plot na anointiwa. Ukianza kujenga fanya ground breaking na ukimalizia funguita mchungaji ya kufungulia nyumba. Ndio hiyo sasa. Very good. So, namba ya Pastor Maura ni 0727-397-608. Toroiga atiriri. Ritwaguriye kiwanja gia kanitha na Pastor Maura aikoretwo mihang'o-ini ya gutigiria maundu mothe mesawa nigetha twambiririe gwaka na riu ri ni kwambiririe gwakwo. Ndigire mbica igĩ tumurire meka ni tuonirio. Ndio nĩ cienda gwĩtĩkia. Cirenda. Nĩ kuragete. Inyuĩ nĩ gucoka tuikare kiria na inyuĩ no ria na producer tondu na secretary tondu maundu maguo nĩ gũbangwo kwamenyekana kwĩna show kana ndĩramwĩrĩte ahũre mbica tũme nĩhũrĩte mbica no rũratũma nĩ cietĩkĩra gũthiĩ nĩ kũhũrĩte nĩ cietĩkĩra gũthiĩ kuamĩca tutondingĩthomera pastor gũthomera producer tu pastor aliganĩrwo umwe wao nĩ ũbataire kũririkana nĩgetha maharĩrĩrie show maji tukĩra andũ atĩ ndũramone no matirona metereire kwa jambo nĩ kũmũroiga mũraka tutarakio tutionete umenye mati ona kiwanja kumbata gũra mati nginya kĩho kuguo ũrĩa show ndabangirwo kũruga guo nĩ kuoya kamera thiĩ nayo oe harĩa rĩu nĩ tũkuamire tondũ rĩrĩ tũtiro ona ithuĩ twĩra revelation tũtirĩ tũra na mathaa makwa nĩ mathira na ndakwa gwĩkũhinge ndingĩongererwo kũrĩa tũkũhoya makwin nĩgetha tũkũhoya rĩu rĩ producer cikũingĩra na ndagĩka cigana
aya icikirange nigetha kuguaga muno rutire kindu giothe gatagati ka indo icio tuiga hau ni tuiga kwina thimiti handiko ni twarikia horo wa handiko tuiga kwina thimiti tithiraga na cuma na kindu gigwitwo muthanga na kagoto niyo ballast koguo kagoto tugire okay cuma ni 950 cement ni 700 ballast ni 27,000 per lorry na turabatara lorry ithatu koguo na toima riara-ini ungigua uhoro uyu na uge kuheana lorry ciothe ithatu kana tunjue ya mundu nginya ungiheana cithatu hena lorry ya muthanga ni 33 imwe turabatara lorry igiri no uge kuheana cieri kana imwe uria ngai itu gukuhotithia Sifira blessing sent to cement. God bless you so much. When I raigua fiu ukuhota kugura thimiti utumite ngiri no iganetie thimiti kana cuma emwe koguo kiria ngai gukuhotia no atuma magana matano cigututeithiriria handu cikuongererwo meri igure thimiti na nigetha undu ucio korwo ri mwega namba ni 0727397608 0727397608. Good. Kwesi ni mwana riu. Eni. At least. Eni. No, at least. Ngome try. Ile si mwana ole ncio rogia twahikagirwo. Ona ndugithiite muno. Ndio mimi kwenda tona kila tora rutira. Ndio twana kila tora rutira. Kuonaga. Mama titi tona kila. Toko utana witekio. Tarutire cekio waja cekio ndete. Rutuone te ogwori. Na eno ni foundation kana hana kita nyumba kubata pio we. Eno ndingi mai matigio kama yake ati kuma ingi. Unginya bate ugo ni ndo wa cotton. Wow. Iri nita handu iramera. Ndakana we kuria. Ile ni cio iria ciega gwate. si mwana cio twahikagirwo. Icio cioro i. Icio twenda gwaka hau mwana we. Haya, so thank you so much. Eunice Masharia. Eunice igwiciria riu we ni urauna watho tondu already kuria ndumire quotation ya nyumba ria ya Nyandaro we urenda wirirwo haha uka inbox utumirwo mathabu nguguthomera kina list yo ni nene ati ni jibu hapa usiniambie inbox nduginya ni gwathana arathana watu wengi ni mwatumia wewe ulikataa kukuja inbox siwezi kuambilia hapa tondu list yo ni ndaihu muno ndigigera hagwira murango twaguririo na list yo ni ndaihu muno koguo ni kindu urabatara gutumirwo withomere koguo ri uka inbox no gwa je ndigakwire niguo ngukwira uka inbox itari angi kwaja kwate niambie hapa siwezi tondu riri ngugutariria kineno nguthomete nginyithie list yo nguthomere yothe uka inbox igutumire Jockey James, I will send 10,000 later. Wow. Okay, thank you so much Jockey James. God bless you so much. Unatobia kuhuthahuthia cia muthanga kana kagoto. Koguo aria maratuma by the way acio maratuma ri wa ngiri wa matano wa ngiri igiri cirahuthahuthia mwena uria wa kagoto na muthanga. Yes. Ati anataka mitamboni. No kumuthomera. Tose kiretane no arandika mena Kevin. No mogire ha mathometho ni indo nyingi muno na cost ni tofauti. Na actually ona cost icio ciothe irathi cenjetie tondu ndora no irambata. Ugu gukora by the time ngagutumira units yako niguo ukaka. Ukazo kongira ndio ni nyumba ya muno nginya ruga ndio higwa kateo. No riu by the time ugeni akeri nyamu ino itu ndabatara kumihuthia tondu urega koya batite tondu material cirongererwo in fact taru pastor mora koria togurija kia niguo wakiri uria uragura indo thaa ici tiguo ngiagurija hindi iyo tondu waigua ndora ni yambata irabatania na indo tugeka twaguraga thimiti magana matandatũ higo twaguraga kia tondakaga gitengera thaa ici ni magana matandatũ maite na magana mũgwanja. Haya, good. So, Eunice Masharia uka inbox. Adu ni mendete toto. Arenda toto. There we have mundu anje enda toto ndia muri atiriri. Of course toto iho. Aje mafudi. Ndia muri atiriri mafudi umuthi moka magaka riko. Rucio ange maraka kioro, ange marathondeka mutaro. Ugucoka uheana mafudi tondu ndungimahe kiria ndireka nyamu yo ndingihota kuhe thogora wa ciothe tondu nyamu icio ni splitted. Umenya nyumba ĩrĩa tita nyumba ena model nyingĩ tondu kwenda kundu gwina kĩoro na babuja kwenda kiugo
kwina itangi na ringi mundu arenda nyumba eno ya guikara koguo ndiramuhe nyumba ya guikara ngerenda oe mwetu ini haya akariganirwo atiriri nyumba eno ya guikara giakwo ri fundi uria waka nyumba eno ya guikara ringi guikorogwo ri mwini hima akoroga magacoka magathi magakarugire ona niacokerio hene makuini hawa auga rihire itha umutarĩrie uhoro wa mĩako reke ngwĩre ũguo Eunice ũrenda na ndĩrecirĩrie ndũrĩ gũkũ ũngĩ wake na akenya ũguo nĩ ũkuona thĩna mũingĩ mũno because you need that explanation nĩ ũbatara document ĩyo nĩgetha wĩthomere nĩgetha ona okorwo gwakĩrwo tarĩ gũkũ ũgakorwo ũkĩmenya nĩkĩ tondũ the issue is not toto actually toto ĩno no yage gũgũteithia mũno tondũ toto ya hĩndĩ ĩyo na ya thaa ici nĩ tofauti nĩ ũndũ wa ndora so nikio ndigwe guhe that detail tondu nikio gucokaga mukagererio maundu-ini maritu tondu ina data no gukumenya ngiaka nyumba ndirabatara mirango igana ne ya rumu cigana irabatara mabati maigana those are the details the main details mundu abataraga kumenya to kumenya toto yo ne yake ne ya rumu cigana ina bafu thiini ka ito we no ende wakira muciari ina bafu na kioro thiini there are so many logistics units uguo nikio rigwo ngi insist that document tondu ihaririirio ni andu thutha gwitio ni tuhariirie document yo tugwikiria inbox nginya mugerere kahora in short orero ni farothi ona no wija tumiri ari angi ni atumire aya riu ri ni ndeciria ngukinyia hau Joki James I will send 10,000 later thank you so much ngukinyia hau ni ndu wa mahinda no tu mari ara-ini namba ya Pastor Maura ni 0727397608 no okay inbox uga hihi heke ndurenda kwiranira no uje no ire reverend no ire Pastor Maura no ukirute no tumane ngurika tweka nyumba ya Hiram nginya he mundu wathumire hake wira-ini tuwe thimiti ungitumane kugirwo rio ona oiga ikeno tutakujia na he mundu watwereire ngeti gwiciria kaire no igakinyi no atoneke secretary gwiciria ni andikire ru ngeti ru ni guka ru nyitagira secretary ta hau no atwire ngeti ha mundu anumira thimiti mu haha that's good atona kanenda ngirizi ya kurikia thank you so much na ona he manda muitararirikana wega ndamurika ni gwika ati ni ajite ni ku participate na njira nene thiini wa mwaka ucio wona wakinya wona hari no ngi wewe na ndio kindi wewe nguci ni tuikaikara hanini tondu nginya ni hakuhi ndigane wone rizwa riake koguo ni ndeciria tukurikiria hau na nigetha wazomoraria kiugo kimwe nigetha reverend turikiria ni nguga mundu wothe urerutira na uri guthii na mbere na kwirutira Ngai amarathime muno na haria makuamite hakua muke thiini wa ritwa ria Jesu ngweci haria tumite na kanitha ni thabari nene muno na Ngai ucio ruite bare eno arora mbere ciothe cia miturire yanyu amen na Ngai amurathime muno ati muratungatira Ngai mukwamurani Ngai uri kwamuranaga Ngai urutaga andu hatikaini secretary no era niire gate tero Ngai na mbere nyambe ndore no hari arora hatiri onageri kaide ari gate yako ati kandi aja ndarwa tuhingire reverend ni ndo wa time yes nitwagutia mwathani twagucokeria ngatho ni tandu akahinda kega tunengera mwathani andu ni merutĩire makirugama muthamaki na Nyandarua makirugama mwathani na Kiwanja nao ni merutĩire nginya igũrĩa mwako matheremie mwathani ni marenda maundu mao angi muthamaki marenda kugura broti angi muthamaki marenda gwaka angi majitie gwaka marenda kurikiriria grace ya kwambĩrĩria na kurikia twamĩtĩria na there be financial grace of God mwathani maronyita nginya idea cia gutherema mahe connections mahe destiny helpers reke muthamaki mateithĩke matikang'ang'anio mahotanire tĩri ndũkamatahĩke mwathani ũthiĩ na mbere kũmagitĩra ũthiĩ na mbere kũmahotana ũthiĩ na mbere kũmakinyũkithia mwathani nĩtũgũtĩa to muthamaki na platform na bũrũri nĩkoretwo ĩkĩrathimwo Jehova nĩtũgũtĩa tondũ mwathani ũgitĩrĩte nginya studio na njĩra narutia wĩra mwathani onake nĩmũgitĩrĩte agĩthiĩ na maũndũ mothe na agĩcoka mũgitĩre tũmenya ngoma ndangĩkena nĩ ũrĩa koretwo akĩhũthĩka gũteithia andũ aingĩ ona gũtũma ngoro nyingĩ ciũrĩtwo nĩ hinya cigĩe na hinya mwathani ona ithuĩ gũtũhe kanya gũtũhe show mwathani nĩgetha tũke tũhunjie haha mwathani tũgitĩrĩte studio ĩno na rutia wĩra ona maũndũ mao mothe magitĩre mwathani gũtirĩ mĩtino gũtirĩ mĩbango ya ngoma ĩngĩbangwo ĩmakinyĩre nĩtũgũtĩa tũgũcokeria ngatho tũmũthamaki ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen so tukurikiria hau God bless you so much mugena mahinda mega muthii na mbere na kunyitirira wira wa Ngai nigetha wira wa Ngai ndukarugame na nyumba ya Ngai ndo ici twakite wega araturie tu anga tumiakite
nä kä gä gä kani koguo rä citå tå rekä ra kapeti tå gekä ra tairå yake rä anyway rä u koguo rä ngai twake nyå mba ya ngai tå tikananoge nä gwaka nyå mba ya ngai. God bless you so much. Asante sana.